Nĩ ndacokire kuona thimũ yake ĩna tũmaũndũ tũtarĩ twega. Thimũ nĩ woyaga? Thimũ nĩ nguoya. Ni onako ndiarĩ mũkĩgu ũguo onako ndarĩ mũnini. Kiuga wacha niangalie. Wacha niangalie. Kabande yo nĩ kĩrĩa ndĩramenya gũkĩra kĩrĩa itoĩ. Rĩu korora rĩ, nĩ ndĩrona he madam ĩratũma message mũno nake akĩmwĩraga atĩ I miss your pussy nini. Message ĩno rĩ, message nĩ ĩroiga atĩa? Togo. Na akiona I miss your pussy. Pussy nĩ kanyau. Aikĩria baba wao rĩ na agĩconnect madam weno akĩmĩconnect na baba wao. Nĩguo makinya gwitũ mũciĩ rĩ, nginya madam weno yarie na mami mwĩre mũirĩtu wakwa hana na nĩarenda gũbunja mũciĩ wakwa na kĩ. Ũguo noguo mekire ngũgĩ. Yani nginya mũtumia best friend yaku rĩ, nĩ marine mamu wanyu. Imagine. Ena nyuki mami mpeketoni. Mũndũ atoĩ. Akĩmwĩra nĩ athũkagia mũhiko gĩakwa. Nĩ athũkagia kĩhiko gĩakwa na akoretwo ena wa babas atano actually amurie ani akoragwo na wa babas atano. Athũkĩtie nginya athuri a kanitha ona nĩ araingatĩtwo kanitha amwĩrie maũndũ maingĩ. Rĩu macio kũndie kũingĩra wĩra waku. Malaya ni kazi, jina ndio mbaya. Ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ogeni thiini wa tabarĩta ya muthenya umuthi ni mwako wakwa nĩ namba ko kĩgacĩra thiini wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthi maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Nĩ njĩtagwo Ngugi wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ mũthĩ na nyamũkĩre ĩmwe kwa ĩmwe kumagia wabici-inĩ cia Terrain Africa Properties Limited. Nĩ endia broti gũthi gũkũ bũrũri-inĩ marakwe nĩ ihinda rĩa kwĩgĩre na broti. Makwĩra thaa ici mena offer marakũnengera wĩra etikĩra gũkorwo kinyitĩrĩra nao makĩlaunch Barista Phase 2. Rĩu nĩguo mũgũnda ũrĩa tũrendia currently nĩ kũndũ kwĩna maĩ, kũndũ kwĩna barabara, kũndũ kwĩna thitima na broti cirigĩtwo na thitima, gwathondekwo barabara na gwekĩrwo nginya matawa kũu mũgũnda thĩinĩ. Nĩ broti cimita magana manana kuma barabara ya main highway kũrĩa mwena wa Matu. Barista Garden Phase 2 nĩyo tũrakora onchira rita rĩrĩ. Twakwĩra nĩ ihinda rĩaku gũkorwo kĩbuku broti no abuku brot urabuku broti no kamene haka ciringi 300,000. Arĩa mekũbuku ihinda rĩrĩ kwĩna offer handũ ha kwenderio ciringi 350 ũrenderio ciringi 300,000. Tũkĩra gũtutegera na ihenya mũno gwa Terrain Africa. Na wanani na CEO Mr. Simon kwa tukĩra 0713 64 22 21 nĩgetha ũkorwo kenĩ hamwe nake na wĩgĩre na broti. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara ũkũigia na gũkuonia njĩra. Mane tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ makoma makĩra thĩinĩ wa ũtũũro. Kwĩna andũ angĩ moka kwĩitũrũra gũkũ, kwĩna andũ angĩ moka ũkena gũkũ, kwĩna andũ angĩ moka gũkũ nĩ tondũ nĩkuo mendete mũno. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo the Mũrĩo family, the only family with the positive vibes. Kĩakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ na gagũrikania Promito marĩ o kuo. Wĩ mwega, rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Jimmy Kagoni kuma gũkũ kwa Promito. Promito tũkwĩraga mũndũ wĩna kĩa na wĩna mũgũnda wake ũngĩhota gwetha 30% nĩ tũhotaga kũmũteithĩrĩria na 70% na tũkamwakĩra, kana ona ũngĩkorwo na mbeca ciothe gũkũ gwitũ nĩ tũgũteithagĩrĩria gwaka. Ũbataraga kũhingũra construction account rĩrĩa ikinya rĩa mbere, tũgathiĩ kĩainĩ gĩaku tũkona kũrĩa ũrenda gwaka, tũgacoka tũgeka mathabu nawe ma nyũmba ĩrĩa ũrenda gwaka kana rũthingo kana kĩrĩa ũngĩkorwo bangĩte kũrĩkĩrĩria. Tugakwĩra wethe 30% ya mbeca iria tweka mathabu nawe na ithuĩ tugakuongerera icio ingĩ, tugacoka tugakũhe mĩaka 7 ũkambĩrĩria kũrĩhaga o pore pore na ithuĩ tugagwakĩra tugakũnengera macabi. Ndĩrenda gũkuonia amwe arĩa moete ikinya rĩu rĩa kũhingũra construction account na magatuonia shares ciao na tukamakĩra nyũmba ta ici kũndũ gũtiganĩte ta ũrĩa ũronio haha kũndũ gũtiganĩte. Aya nĩ andũ moire oro ikinya oro rĩmwe tu rĩa kũhingũra construction account. Kĩhinda-inĩ gĩkĩ twĩna offer ya mũndũ wothe ũrĩa kũhingũra construction account gwitũ nĩ wona ambĩrĩria gũsave na ekĩra ciringi 100 na ithuĩ nĩ tũkũmuongerera ciringi 100 thĩinĩ wa construction account yake ĩrĩ ta njĩra ya gũteithĩrĩria customers aitũ mahote kũhingia kĩroto kĩao gĩa kũgĩa na mwaka wao. Ici nĩ mbica cirakuonia wĩra ũrĩa tũkoretwo tũrutĩte kũrĩ andũ arĩa makinyũkĩtie ikinya ta rĩu. Rĩu ĩno nĩ mĩciĩ yao na manyũmba mao na thingo ciao kũrĩa mareikarĩra ta ũũ. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Thank you so much. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. All the way from Nanyuki. Nĩ Nanyuki? Nĩ Nanyuki. Nanyuki town. Nanyuki town.
gatikiarite kwara kuu ai karite muno kuu rio rari muringa kumuringa he arite tari ikorokete ino mwega muraika ore uhetwo section ino ya gwikira ngune arekira nyingi fio fio ndari natha ngwiciria muraika ucio ndari natha na ciana te ciarĩire aca karibu sana nwĩroragira family ino ya murio muno nĩ tabarĩra iriku wĩroragira ya tata wa murio koguo nĩ wendete murio nawe no thuire no thuire murio tiga nĩ akĩaga ai tiga nĩ gũkĩara we no nĩ kwagaga nĩ kũmaga nĩ rĩkũ ĩngĩ wĩroragira nĩ hĩtũkagĩra ũguo ngona Peter K mkiarĩria maũndũ hapa na pale no mũno nĩ tata wa murio karĩ maũndũ marĩkũ aragia ma gũkenia nĩ atũtaraga we agagĩtara atumia na tũmaũndũ tũhũ mwarangagia ũguo rĩu nĩ wagũra ka happy vagina gatata wa murio aca ndirĩ ndagũra no kende no ndĩkende eni ngũkuonia njĩra otora Jesu nĩwe njĩra rĩu nĩ njĩra ya maũndũ mau rĩu ngũrie rĩ tũgeithio tũrĩ rĩtwa rĩaku na kũrĩa umĩte okay harĩ rĩtwa njĩtagwo Annie Nduta wa Mbũgua Mbũgua nĩ my dad nĩ late yahurũkire 2022 nĩ ahurũkie ũhoro na ngagĩciarwo mwena wa Lamu County Lamu by the way Lamu kwĩ Agĩkũyũ aingĩ mũno waciarĩirwo Lamu ndaciarĩirwo Lamu Mpeketoni andũ hetagwo Bomani rĩu hau nĩho ndaciarĩirwo aciari akwa me kũu cũcũ marĩ o kũu koguo niĩ njũĩ ndĩ wa nakũu ũgĩciarwo nĩ kũu we waciarĩirwo nĩ kũu ndaciarĩirwo rĩu njũria atĩrĩrĩ ũgũthoma primary oro kũu thoma primary o kũu ĩtagwo atĩa primary Obumani primary yarĩ hakuhĩ na mũciĩ nĩ kũndũ gĩcagi-inĩ piũ ona thitima ndĩrĩ yakinya kũu ona thaa ici kwanyu gũtirĩ thitima nĩ thaka-inĩ thitima ũrakire gũciona woka gũkũ ndoka gũkũ so ngagĩciarwo kũu ngathoma primary o hau Bomani ngathiĩ secondary mwena wa Mombatha Kilifi County yarĩ boarding school okay aciari aku marutaga wĩra ũrĩkũ ngĩciarwo ndiakorire makĩruta wĩra marĩ retired not retired no nĩ akulima wakulima wa kawaida which is very okay rĩu rĩ wathoma ũgũthoma nginya primary school no coke ũthiĩ secondary school na kuma hau rĩu ngĩtigana na gĩthomo ngĩamba ngĩhika ukihika tondũ ũkũhika wĩ class kĩ ndarĩkia tu immediately ndarĩkirie form 4 ũguo nĩ kuga mũndũ ũrĩa mwahikani nake muonanaga nake ũrĩo secondary school ndĩrĩo secondary gwĩ secondary school no amenyete ngwacĩ cia rungu rwa mĩrĩo ndiamenyete ndacokire kũmenya ndarĩkia urenda kuga ukinyite form 4 gutie nduoĩ ũndũ ndioĩ actually ona ndiye na boyfriend wale ngiri tarĩ bunje ni ngoge na rĩu rĩ mũndũ ũyũ mũrona nake wĩ form 4 kaĩ mũtaratũngana tũtiratũngana tondũ wa rĩrĩ arĩ kũraihu arĩ mwena wa Moyale nĩkuo agĩthoma muonanĩire kũ ni wako gwitũ mũciĩ nĩ wa gĩcagi nĩ koguo nĩ twacemanagia ngĩthi kanitha ũguo to kanitha itũ yarĩ na hau hao koguo nĩ twacemanagia ngĩthi kanitha tũgakĩgeithania ũguo koguo twamenyere ndĩ form 3 na ndaimire akũhutĩte nginya form 4 aca tondũ tuonanaga o holiday muonana gũtirĩ ũndũ mwekaga aca ona no kũhagi ona kũhagisha tondũ wiwa twarĩ ta family friends tũingĩranĩte tondũ ona aciari ao nĩmonaga magĩta aciari akwa tata okay rĩu kũu gũtiarĩ maũndũ mau gũtiarĩ no we wĩ form 4 nĩwamenyaga mũndũ nake titayo no nĩ ũrata wa kawaida afu nĩ wona arĩ mũnene rĩu gũngĩra tondũ nĩ mũndũ already ara work rĩu ndiarĩ ndũrũgũ ndiarĩ wendo nĩ ũrata is a family friend na that's happened rĩu warĩkia form 4 rĩ nĩ gũtuĩka serious rĩu ndarĩkia form 4 rĩ 2012 tiho rĩu hau ngũkĩmenyera maũndũ maya rĩu nĩwe ũgũkũruta we nĩ anaruta wĩra mũkuona nake oka holiday kana oka holiday ya Christmas mũkĩmenya nĩguo egũkuha ni rĩu that is 2012 ndarĩkia ndio nĩguo twakĩmenyanire gĩgĩcamania harĩa twacamanirie rita rĩa mbere mũgũtũngana kũ
o town ile kumpeketo ni town mukira ne tutungane muthenya umwe Sunday kwali Sunday utiari Sunday kwali ri kwali o muthenya wa weekday no ndathi yakwao tondu ni family they are friends no riu ha mutina tunganira kwao na mutina tungatira kwanyu mwatungana ku town mukawa-ini riu twagitungana u ni twakiariria aikenjera no ende mutumia na ni arona angigia mutumia tani ri muturira wake no agaruruka riu nie na nie ri ngwiciria ndakionete haha no muico tondu mundu ukiui ni mundu njui na ni mundu mitugo yake na no nginya kwao na ni njui nginya kwao na ni working class riu no akiona na ni kuria riu ngikerereirwo ri na no wende kuma kuria gutari thitimo thie kuria gwinacio ni kuria riu tugikimenya ni ugwitikira ne gwetekera the same day yes kugo nathi gukumwaririo hindi iyo muthenya ucio moyo karumu kou okou ni ugukena ne ngukena mwana ni akenirio uyu mwana ni akenire ni igwire ni akenire no wakire muthenya wa mbere wari muthenya wa mbere na riu ri mwana agikena akena ri nawe ni ugucoka winuke mucii ni nguinuka ni ukuga he andu uma ndingiuga no riu ri gwito kwari muthe witu ari Simba no ni ndagithire hindi ndarakimaka ugerekirie cukuru koguo riu ni anegenaga wekaga we negena riu ri mugucoka riu ni mwatungana rita ni mwambiriria ndugu riu hau ni twambiriria na riu January yakinya ndegugicoka riu akoretwo hindi uma moyare akana nyuki ahoro transfer riu he ni December ya 2012 riu ri ni ukuhicoka hikeri ni nguikaranga tondu riu twatigana December coka January na nyuki ri ni ikarie muhuro ucio wi wothe no hindi ni moikara mukiria thiguku hindi yo tondu mwakiambiriria tutigotigithiria o anyota ugathie ngagithie riu ri ugucoka mu decide guikarania rike nguigire gaka wega thutha ucio ri ni ndagicoka na nyuki na ni riu ndiagetigwo gicagi hau ngetha wira wa guthomithia ndietikirie guikara muci ngionaga cukuru na hau gwa primary ngithi ngithomithia baby class ngithomithia gwakinya mweri wena ri tugigibangana 2013 nao mweri wena tugigibangana uria ngugiuka Nairobi akiume na nyuki tucama mutungane Nairobi mwatungana gwika atia kuhujaniria kuhiukania riu ngigicora ngiuma mucii tugibangana na mami ngimwira ndau ndagira resorts cukuru Mombasa na ndari na my brother waikara Mombasa riu ngiuga ndathi kwa my brother riu ndathie ri tugibangana na wifi yakwa mutumia my brother ngithie Nairobi na ndauge na ni ukumwira ni we ucio no mwithire ucio tutiahithanaga nake undu ukimwira rathi Nairobi ni ndathie ndathi kuroma gatunda ni kuria ke mwana akene ekekenere ugigiuka Nairobi ngigiuka kia matawa ni muthenya wa mbere gugiuka kia matawa na agikwira haria mugutungana gitungana akingira stage kwauraga muno muthenya ucio kwa akingira tugigithie rumu ira twagithire tugithi tugikaranga tukiria sapa tugikaranga no riu undu ura wamakiria gwakinya kindu thaa ithatu-ini hau uguo ri akingira thi kuona mubira na mwi Nairobi tu Nairobi ne ndoka na ni rumu riu ni ndagetigwo rumu agutiga no hindi ugathi guku ni amba kuria ni amba kuruma aiga yako hehe ara na mbere agigithi kuona mubira agigicoka later tugiikara muthenya ucio na muthenya wa keri muguikara mu thiku igiri riu ngikiinuka na bathi cio tuku the following day riu nake agigicoka kuna nyuki riu ni ngigicoka ngiinuka ndakinya Mombasa ngioya ngari cia mucii ngiinuka ngithi na mbere na muturire wakwa ta kawaida wa gugithomithia na kina ki ni ndacoka riu ngoge nie ngigithomithia ni ndambia gucenjia ndambia kugia na moods moru twambia kuhitania na colleague turaruira nginya kirathi tugithomithia ciana ndirakimenya kiria ke mwiri guikaranga ri
Kithi confirm ngikora demo no suspect riu na rio suspect toro mukihiuka ni mutihiukania na CD ona kaito ndiramenyania maundu ta macio ni mwathimirwo mbere kana ina HIV ni gwithima na maitho ndutige riu ngikorwo ngikimenya ndi murito ni ukumwira ni ngumwira ngugi na ndamwira ria ndamwirire ri ni akirire ambire guthie missing ta mweri mugima ndamwira agikira mweri mugima ndimwethaga ngageria ginya gwetha na aciari yake no ndirakimera kiria kirite kiria kingi agikira thutha mweri umwe ri ni acokirie akinjaria agitikira kiuga riu akenda ati riu hindi yo ni gukinyira kwi mweri wake wetandatu na kugumu ngimura nie ri ni ndenda gukandikonda guciarira mucii ikiuga ni sawa na ndiecirie hari angirira mweri mugima niki ndio ni ati agiciragia no ningikiuga no korwo he maundu agiciragia kana ni ekwitikira kana ndegwitike no munyaka ndaregire cio ni mundu mwega biu ngugi agitikira ni ndagithire na nyuki ndigukigirwo ni ngwitwara ngikihithania ndierire mundu ni ona ugitigania guthomithia riu ndatiga wira ni ndatiga wira riu ona ndikwira my mom kana mundu wothe ni ndatiga wira no macirekire mamenya mwindu nake ndigwiciria ni mamenyaga gutui mundu wamenyaga matiamenyaga no ni ndathia kwa toto twakiri arata ginya ma sister make na brothers twari arata pio riu ni ngithie na nyuki ndathi na nyuki ni ndakiamukirio wega niwe ngikora maikara na sister yake na brother yake mathomagira na nyuki megwikara riri marikara nyumba imwe marikara nyumba imwe ningi githie na mbere na guikara kou tugiikara wega pio nyumba imwe ni nyumba nene ni yari nyumba nene yari 2 bedroom ni brother yake na sister mai koma rumu iri ingi nawe na muthungu waku mwena uyu ni mwena uyu ungi tugiikara mwaka wa mbere ni kugia kana kana guka kugira riri 2014 tariki 1 January hau niho ndagirire kana ga January warugire na mwana ndarugire na mwana hau niho riu ndagirire mwana na mutorera wari mwega hau ngugi ni ndaikaraga wega ndaroragwo wega no he handu hakinyire o hindi yo ndeniwire marendire ni ndacokire kuona thimu yake ina to maundu tutari tu thimu ni woyaga thimu ni guoya ni ona ko ndiari mukiguo guo ona ko ndari munini kiwa wacha niangalie kabande yo nikire ndiramenya ukira kire itoi riu korora ri ni ndurona he madam iratu mama message muno na yake mwira ngate I miss your pussy nini message no ri message ni iroiga atia to na kiona I miss your pussy pussy ni kanyau motie mai ni ndakiona I miss your pussy gari wo we wamenya pussy niki ni ndiramenya ngugi ai mundu reketie form 4 no akora to maundu maya kirwo kanyau gaka ri riu misirwo guo niwe uramwira nona ni mundu mathomithagia nake na kuria wo North Eastern no arora sura ya madam uyo ni mundu mukuru kumukira mundu hana nyina tirita nyina we nawe ni urarumia hutha kaikoroka acha tondu nana riri onake ni akoni family oguo akinjira riu mundu mukuru to nyina ajirire atiriri ona mundu mukuru to uyu ri ni acha tungirana nake ukarigwo pusi no ya nyina aramisi ri ni riku tugigitigana na story icio ndakihota gu convince na ndio riu wendo ndukiri iguru tugitigana nacio tuikaranga 2014 ri tukiuma broti ya tuikaraga tugithamira cukuru thiini tugithi guikara riu teachers quarter riu twathamira mwana hindi ndagiciarirwo mwana riu ni aciarirwo na twathama nake na mieri ta igana ona no hau riu ni ndikire housewife riu twikaranga ri ndio ni 2014 riu twathamira 2015 twaikara wega no ni ndrona bado korwa tumaskando tuigana ona twi thimu-ini tondu ni kuigwa ginya akiaria na muiretu wi hau
amera na yora mami maramicana we ni tu message urathoma yes ona riu ni muhiki ungi riu muhiki riu ungi ari oku tauni ni ramumenya we ndimoi no aratake ni mamu okay kugo nawe ni meka investigations ciaku right DCI haya riu tuge tumaundu tatu tugithia amuria ni andu aria marugaga piu ona ukona ni we uma na mahitia no nginya nguri ngiririe nawe biu kaheraga ugakora ni we riu urahera tugagitigana na maundu macio riu tugithia by 2015 ni ngithie cukuru ngimwera ni riu ri ni ndirenda guthoma tugetha ndikia tugitwara mwana ni ngathia cukuru mathaa maya meri wathi guthomera kothi iriku accounts we ni wendete accounts muno yari thakame-ini ona de secondary ndamenya kiria ndirenda ndaregire ni andwarire cukuru na ni njokagia ngatho muno to ni ekire uguo ni mundu mwega pio by the ngingimuruta mahiti ona ni ukurihira thukuru pio ni andiheire cukuru wega pio ona ngagwa to ndikiri mutumia ndina maundu maingi na akakurihira ro ringi na akarihori ai ucio mundu ni akona ngai na maitho muno thina wake no pusi ciore mundu mwega muno na riu ona thina ti pusi thina ni pusi ti njoru thina ni kwa kuhitha to ni akinyira andu agikinyonia riu ni akurihira thukuru ni andihira thukuru na ndathie ndathoma wega ndaka diploma yoka yathira that is 2015 niguo ndathie thukuru no ndirathoma na mathina to no ndiragwa majukumu ni maingi ngugi no ndang'ang'anaga gwikinya 2017 ri ngiohanda ya kiri 2017 kiruta ngathika ngiruta na no wamenya ni wenda kuya mwana ungi we ndamenyaga by the ucio ni ndamubangire piu ya ndamenyaga na ngikiohanda that is 2017 riu ndohanda riu 2017 iyo niguo ambire kugaruruka gugiko ni guoka another madam apostle cukuru-ini yo yao ni hauka kairetu kaminji ndio kare direct from college twetagwo ka green ni ka green yes riu ni goka cukuru ira kate arathomithia maundu makembia kugaruruka no wamenya na no muthuru waku ni endete tunyau ni endete arabu ni andu aria riri ndoi kuhitha enda ni enda ndio kana kuringanira kuruta message kana niki ndioi na we nduratiga kurora thimu nawe ndingetiga ngugi ndigutiga to no ndiraigua kiundu kiranjira werora na warora hena gakoma kera mutumia oya na imagine ukora kiri oretha no ugikora akiona hena madam yoka yona riu hena madam yoka maratwara no guo ni ukumena profile nigumiona bisa yayo na tondu turaikara cukuru ri ni madam njui ni madam ina figa njega aca ya ndiari njega we ni urarumia abora horere hindi yo ndiari njuri tondu yakoretwo hindi uma cukuru koko kare gacirimu kega riu ni oka riu makiambia riu ndogo ni manyitana haha na haha na ni riu ndikire haria ndato iragikura ngai ndikiambirie ndigekorire mwana wene riu ndara maundu mamwe ndirahota muno ndirahota arabu na riu haria twageraga njira-ini ugithie tauni ri na kwina staff room yao koguo uragera hau andu othe ni marakuona na riu ni marona guku kungi ri uria gukiagirire tondu matirakihitha wendo wao no matingĩnjĩra gwĩikara ũguo niĩ nĩ ndamũririe wona ndamuria ni ekuru ni ukana ni ukumuonia ginya message no riu ndianyitete handu mena ne ukinya ginya makomania na kiri hau ndionete message hau matiakinyete hau ndonago message cia wendo na I love you how was your day uko aje ivo riu amuria ni ekuruga na kugaroro akura ni kio wikaga thimu-ini ni ya ukugaruruka riu ni twakigianire uguo ngiukangigia mwana 2018 ndagia mwana riu maundu hau no mathukire riu ningi ni mathuka ningi ni maharaga na pio muiretu uria riu ni manyitanire pio na ni riu no rimu wakwa ri nini ni ndethaga nginya muiretu uyu ngamwira riu niki ni ukumwetha imagine ndari mukiu githema ukamwira ati riu rita mbere wa muririe ati atanjira ndamuhurire thimu ngimwira ati riri ndirenda tucama mucema ni kumenya niwe
Ni amenyire no ni twa ndoye ngimwira tucamania handu fulani tugicamania na hau aikaraga nja ya cukuru hanini tugigicamania ukumuria atia ngumuria atiriri we niwe fulani ndikumugweta anjire ni unjui nie akiuga ndanjui ngimwira ni nyona message ciaku ke na ke no thutha ucio ni ndamuchatite ngamwira tigana na mundu fulani na fulani akijira atiriri ndoi kana na mutumia ngimwira wina madoi na gutire mundu takenjoi cukuru yo yanyu inyuothe akiuga we ndoi na mano ko ndoi na ndakirierwo by the way na mutumia ikiuga ni sawa ngigitigana na maundu macio actually na tuki make friends tukiambia ginya gochataga tukaerana kaundu uguo tugituika rata nukuithania ni mugumucuka aca eni riu ni mwatuika ma bestie yeah no more friends tugikara uguo tuikaraga 2018 ni ndagia mwana maundu ni mathuka piu ni mambia riu guthuka mathuka atia mundu uyu wakwa riu ni acenjia ni eguthama ginya bedroom akomage gitinde ginya arakoma gitinde niki ndioi ngugi ndioi ndio ni tuwe muciri kana ni ucokereire game ni njokereire tondu hau mwana ndakigia 2018 na riu ha maundu moka guthukira ni 2019 au uguo riu ni athama nona ni ndari na interest fiu ndari na bata nawe riu ndari na ndarahota kuhitha atugike ona ndego kuhutia handu ndari na wira waku ngugi kuria gicagi ni mamenye ni mwahikanirie ni mamenyire na magitumana gwitu eni mburi yanyu mutikamiethe gwitu eni riu hindi yo ri maundu mambia gucenjia uguo riu ukamugeria kumu engage na miario hatiri handu arenda mwariririe ni andu ara mataragia we no ukirira gukiragira ni gukira ukamukira ukona ni agukirire ona wiki nyima o we ugathi kumwetha mwarie ukatianiria maundu macio no wa mwari ni egwitikira mwarie mutikwareria maundu macio no thiguku ni ekuria riu mwasolve akamihiukia riu ni athama ni gucoka acoke bedroom ndegucoka maundu meguthi mathukanite uguo corona ndiakiingira 2020 riu 2019 ri ni ndathire attachment ndakoretwo ndarikia guthoma ngithii attachment actually nowe wanjariirie ari mundu mwega ucio ni mundu mwega ona ni ngwangiri akinjariria attachment kambuni ya mai na hau uguo ngiru chapa attachment meri ganona meri 3 no hindi mu attachment mwi sawa tutire sawa no hapa na pale tondu riu gwakinye kwa hindo ndari na stress nyingi ono ngianyonire ndiari mwega ngikinya hau ngeja njuiri ni ma stress tondu ona amwitie bia cia saruni rimwe ni akuiga ndata wiki nyima atakuhete tuikigia no guo 2020 corona yoka ri riu no maundu mathukire biu cukuru itiakihingwo kila kindu kiahingwo twi mucii riu muri nyueri riu turi ithueri mundu kwa mundu twina ciana na brother yake ari kuo twikaraga nake riu gutike na kafio ndukumuona muthenya mugima utuku ari uko utuku wa 3:00 na kwina kafio ngugi no ndui kuria ri ndioi twikinya ndu riu nginya ngihana tariri ta ndanoga nginya gutinda ngimuria to riu ni kamutugo na ndaraetigira ndaramaka ni kumurehera covid actually ndaramaka na ona ndange apologize ona no ndararaga nja no ni okalete riu okathitha thita mugwanja guo na okaga koma na okari we gukakomete eni riu 2020 ri maundu macio makenderea ri agitoikara ngimwira atiri ni ndenda kuiga kabiashara aregire ni ahingurire biashara mundu ucio ni mundu mwega we ni akuhingurira biashara ni ahingurire biashara ya serious na matunda ni ndendagia ka grocery serious na gagithie wega ni gokaga wega tondu atigari uciana mucii na keru ndakiri mucii corona ndikiri kuo na wakinya hwaini ndekwa guka kungira wira-ini anyinukie gwikinya thina ena ngari au kaka ninokia no riu ekuginya mucii aumite egucoka riu no cio ni mundu very responsible kwamba inukie mutumia utige ciana cie save joke thi kuria ndirathi acoke riu athi kuria arathie
no riu hau kumbe hau hende yo ni akoretwo agithiginya kwa muiretu nyumba muiretu uyu mutwite nake omwe mabesti oyo mwe twe mabesti ni mathia ni athia gwake actually ndokira go find out thutha-ini ni athia ku ni kwatinda maita maingi ku ni kwatindaga muno tugikigia no guo ciana to iragikura no ha majukumu make ma nyumba sawa ni right by the ndigimucambia right reverend elevated man ona ko de ukohe maundu maingi ri no ni yakwakicha nyumba iyo ina irio ina kila kindu ciana cie sawa pio riu wakinya hindi yo ngimwiri 2020 ri ngimwira he ni tuikarire muno o tutikire na handu haitu urona atia kiuga reke bange ri agure handu oe karoni uguo agure handu takukiona maundu ni magera na tugikirikanira ngikimwira atiri ni ndiri guteithagia maundu riu 2021 twaingira ito riu we ni ukinaga biashara ndina biashara 2020 ndinakwira ngugi 2020 biashara yoka yathirira December December biashara yathira 2021 January ngiona wira riu ngiandikwo ndirikire muthomu ndana maratathi makwa riu ngiandikwo 2021 riu ndona wira riu hau niho ndiramwirira uhoro wa gwika atia future itu ihana atia riu twi wira ithuerere urona atia na miaka yo yothe hau thutha-ini ngugiri tutiri twaikara thi ta muthuri na mutumia twirane turenda gugaikara o turenda gugaikara handu hana tutiri twaririria uhoro ucio actually tukiaria twaragiria uhoro wa maundu ma mundu uyu au no tugia na conversation ni andu aria maingira nyumba ekuoya thimu gake akire ambie gwitia pusi ndakere thimu-ini magichat koguo riu ni athuri a maingira gwa sana ingagira thaa 4 riu ingira thaa 4 kuoya thimu ukamuhe irio hakikisha sawa ndamuhe nginya matunda niguo oya thimu gake ndemenya thaa cia guthi toro ni ikinyire we ugathia toro ngigathie toro kona he thaa 5 ni ikinyire ngagithie toro ari ukahigana kenda niguo ari ukoriri tugikara na muturire ucio ngugi riu handa mkanda ni ukakugia thaa kenda ni eguka no egugukiria ni egunjukiria no riu ndina matoro ngugi wakiwa ni akirume no tari kuo agiokire uwika atia na ringi ona ndanakigia time yo ya gwika atia ya gukuhariria no wega tondu no muthuri wa mucii haya riu gwakinya hindi yo ndamwira maundu maya ma future itu na kiri kiona nitukwambia kugiana ni acenjia ndenda ndimuhe story icio tondu nie ni ndaikara ngimwiraga o ndaikaraga ngamwira riu urenda atia akauga we teta no ndireciria urenda atia gikinya handu ngiuga atiri toko aretigira kuoya roni tore maroni ya guthomithia ciana ciao toko ni aretigira kuoya roni rũĩ ngimwira riu nie majukumu ma nyumba ri ni guguteithia actually ndambire nginya kumuteithia kuriha feed ya ciana ciere tondu rindi cie cukuru ngimwira ndiriha feed ya kahe okanyitira kairetu ngamuteithagia tu maundu guo ya cia shopping ruta nuthu na nie ndute nuthu kinya ungiona he mwaka ni wathira na no ndireka uguo ngiona he ha ni ndirehingica nge withdraw mbia iria ndarutaga ni ngikiuga atiriri no ni oire runi itekumenya oya roni handu hatugure mugunda ri athira akigura ki ngari ya taxi na akigurira muiritu uyu na ngari agurire ngari igiri akigura ya taxi na akigurira muhiki uyu ngari oya taxi na igitwarwo Nyeri niko ciarutaga ri wira wa taxi riu ni gwakinyaga o thutha wa mieri igana ona ri makerana twende ikafanywo service magathi mari eri no muthenya uria njira ni athi service ngamwira ati tutigithi nayo muthi na ndikire busy eguthiururukio uguo anjire hata nimeenda na mat sijaenda na gari yangu akimwira sawa kumbe mathia hamwe ndokire find out thutha-ini mathia hamwe 2021 ndiagethira 2022 ni weyo wakinya mweri wa kiriari mweri wa gatandatu ri ni ndarucire my dad na ndikuga ndanyitiriire na ndikuga ni anyitiriire ari hau uguo gatagati-ini no menya your dad ni mundu akiui ni mundu oi moine ta personal level kabisa na akigwa muthenya ahuruka
tukikiinuka gicagi tuinuka gicagi nginya yake ni twainukire ithuothe na twainũka ye agithira ko nie ngithi mucie direct na nyokaga ni apiaraga agoka ile kidogo agoka dakika nini agacoka na mathiko tugicoka actually ona ndiaheirwo time ya gwikaraga to twacokire the following day tugicoka na nyuki twakinya na nyuki ri already ni ndiraigua muturire wakwa ni ucenjirie muthee ni athie na athie ri itamwirite maundu maria ngeragira to ni ndahithaga aciari ni ndire andu aria maragia muthee ndarwari ni kurwara arwarire kana atia gwathi ndarwarire actually atindite mwega muthenya mugima agithia agikira mami shopping nake riu hwaine aheo sapare arikia kuria ri airire mami tunjekirira rwimbo nyone TV ni ona ekero rwimbo rwa mbere rutiathirire akirire uguo agikua ona tari murwaru ndari murwaru iyo ni gafra athire kiria gia thayo koguo akuire githemba kiu mugigithikana no gicoka no igwa nduri settled ni ndaigwa ndire settled tondu already kuria ndire comfortable mundu uyu ri ona ndanapia mathiko-ini ni oka na mathiko mathira actually ndaikari ona ndaika nini to kwina arata mokite kuma na nyuki arata ake na akwa riu mathiko mathira ri maumire immediately ona ndegwikara mumuni uria mundu mamunaga mundu ndaikarire maumire uguo riu na arata yani ndehotire kwiji ta mwana wa muci ucio aca aikarire haraihu nginya ona tugithimo cari ndari kuo ndari ho ngugi okire thutha-ini riu magiuka na arata acio ake na nyuki riu twaikara ni kuma maumire mathiko mathira hindi iyo na makiuma riu nginya na arata yakwa magithie town matindire town riu nginya utuko mugima makoragwo mari town manyuaga cohi ndio kana makenyuaga we ni anyuaga ye ndanyuaga no hiki ma anga nikaba johi ya johi riu mathie ri no rigwa mwana matinanjikario na hanini already ni ndatigwo na kiruo kiria ngiriwo mundu uyu ona atanyendete ri ona ndageire kuonania na guku guo tondu andu ni matigirwo makiurania atia kai athi atia ni ngiteaniria riu ugo mathire tauni makirara muthenya utuko mugima mekurara kuu yoko o mainuka late mainuka riu ageni magikirara tauni muthenya ungi makiroka guthie riri Lamu Island mathi gucera no yo rio kwanyu ndire o mucie no ndirakimenya ni magithi magicera Lamu Island magicoka ageni magicoka Nairobi na keriu agiuka mucie hwaini ucio riu oka mucie ri riu hindi niguo twaumanire nake riu ngithikwa kwao niguo muthenya uyu ngituroke kuinuka ndakinya na nyuki mangiuria ciuria nyingi ngiona ndananjugurikira uria agerie gucugura uria ura expectaga yes na ngikiuga no sawa riu kuma hau ngiambia gutua matua ngirona na hau thutha uria tuikarite ri ngiona ai hatire na future ngugi nikwambia hau niho ndambire gutua matua ngiengia na bitterness ngiona riu my dad ni akua no muthuri wa ingi trust ni akua nikeke ngidigetie kurusi hatire tugikigiana hindi ora ndire ndirera aciari ake ndirite aciari akwa ni turagiana o marona andu akenu muno andu maikarite wega riu 2022 ndiagithira 2023 ri ngiona riu ri hindi ndikigeire wira ni ambia kuga atiriri ndina matharo ni undu wake wira ndi wira niguo aiwambia kuga uguo kawa mungathagirie kana hena mundu wacenjetie hatire ngugi ndiacenjetie no he handu hakinya mundu akanoga wanoga ri meciria maku no nginya maroku ni mekoroku ngugi wana mundu ndari na interest nawe ona hanini ndaragucugurikira wageria mubangi u arathi mwena uyu agakuhita agakuguithia thi hatire undu mutiracoga yani mwe haria oria mwambiriirie noho muri nukona riu ni miaka 10 down the line hatire undu mwikite nawe wamuria kauga atiriri nie ndi wira wa guthomithia ciana cito no ciana ciake we ni arathomithia na mesawa na ciana mesawa ona guthaka na kinaki kwanza ha ciana ngugiri ni namba emwe fiu ciana ciake ni namba emwe fiu ni arora ciana ciake niguo kinya riu ni 2023 riu iyo haya 2023 akinya ri kwari na uhiki mabangaga no eke gucokie thutha hanini ni mundu uria wendete riri raha nie vacation ni thiete
ndigwicia he andu itathiete vacation wanatwarwo kundu guothe Naivasha nako ucio ni mundu mwega iko no yaratwara vacation ri ucio ni mundu mwega actually nĩ tuthiete vacation nyingĩ ya Mombasa na kũu guothe no twathi gũtirĩ gĩkeno ngũgi niki tutakĩaranagĩria murathi na mugakiranira turathi tugakiranira riu nie ndina ciana nĩ ngũtwara ciana igathake ye egũtũra rumu na gathimo koguo mũtirĩ na any time ona mwathi handu mutina time ya nyunywe ri tamaka gũtirĩ busy riu ni ndona ũrĩa busy ri to nyumire gagĩthake na twana twakwa koguo nĩ twathiaga vacation nyingĩ riu ngeciria twathi vacation nĩguo na time ya kwaranĩria wapi ndĩkuoneka riu mũthenya ũmwe tuthiĩte vacation that is 2020 gĩgũcokia 2020 tũgĩthiĩ Mombasa twathi Mombasa ri tũgĩkinya ũtukũ akĩnjĩra atĩ sasa wewe ũkoya rumu yaku na ciana na ni joya yakwa ni twakinya ndĩ mũno guo na ndĩenda ma story maingĩ ngĩmaka muthuri na mutu oe yake iki oe yake na ni joya yakwa na ciana kĩriguo ni atia auga no ndiatindanĩria kana rĩngĩ endaga wewe wĩikarie ciana nĩkĩ ngugi to kũgeria kũmu understand ona ni ndageririe take no muthenya ũyũ ũngĩ rĩ twokĩra rĩ tũgĩthiĩ rĩu ma out ũguo rĩu twĩ pirate rĩ ye magĩthi gũthaka na ciana ngĩtigĩrwo thimũ niĩ ndiendaga kũingĩra maĩ-inĩ ngĩtigĩrwo thimũ kai thimũ yake hũrirwo nĩ rahũrwo nĩ John Mr John no rĩu Mr John ũyũ rĩ nĩ madam wĩra tondũ namba yake ndamĩmastĩte mũno nĩ ndamĩũĩ ona thaa ici actually anga nĩ ndĩmĩũĩ mũtũ-inĩ waku mũtũ-inĩ tondũ nĩ namba ndonaga mũno ĩrigĩtie na kĩ ndikũmĩgota aca twĩrarigĩtie na kĩ 0714 Guy nĩ Mr John akahũra ndio twĩ pirate nĩ umĩra maĩ-inĩ oka itoikara nake hau ndio nyitĩrĩire thimũ John ahũra ndamũhe thimũ agetwa nĩ hangire ndekuoya thimũ ngamwĩra rehe nguoere akoya thimũ rĩu John atinia akahũrĩra mũndũ ũngĩ agetwa nĩ wokũhũrĩte no niĩ ndiramenya nĩ ũkũhũra no ndirenda kũmũria tondũ kwĩna andũ aingĩ na ndirenda commotion na ndirenda haro tũgĩtigana story icio twacoka rumu ngiuga rĩu haha rũciũ tene ngokĩra nyinũkĩte gĩcagi tondũ tũgĩte tũthi vacation tũikare thikũ ithatũ tũthi gĩcagi tũthi mũciĩ rĩu ngiuga ĩno vacation yathirĩra haha tondũ ndiramenya kana mũirĩtu ũyũ area na nĩkĩo marathiĩ rumu na nĩkĩo rĩu ena rumu yake na ithuĩ twĩna yakwa na ciana gwakinya kĩroko akĩona tarĩ itherũ nĩkĩũkĩria ciana tene nĩ ũkũmwĩra nĩ ũgũthiĩ ngũmwĩra kĩroko gwakinya thaa 11 rĩ nĩguo ngũtũma ciana rumu-inĩ ya nakũu gwake mwenda mwambie dad tunaenda kwa shosh sai akimaka akirigwo ni atio yagũrũka ngĩmwĩra na ndĩ serious na ngĩkorwo twarĩ na ngari yake rĩ ngĩmwĩra ngĩkorwo tũtigũthi na ngari ĩno yaku ndĩrathi harĩa stage njoe ngari nyinũke na ciana ngũtige gũkũ Nairobi ĩno Mombasa ĩno na John ũcio waku no we nĩũramenya ti John nĩ ndamenya ti John rĩu no aikara agĩcenjagia rĩtwa ũrĩa mũcĩvĩte tondũ nĩ ndĩmũĩ ana mwĩta John rĩrĩkĩo na mwĩta nyingĩ ikara atacĩvĩte rĩu hĩndĩ ĩyo ndio eciria atĩ amũcĩvu kĩ Mr John kwanza ekĩrĩte Mr John rĩu Mr John ũyũ ningĩ hiyo kana nĩ Joan nĩ John rĩu niĩ ndahiũkagĩrwo ngathi kũndiri na mũirĩtu ũrĩa nĩ ũkũmwarĩria niĩ ndamwarĩria actually no meya ngũge mũirĩtu ũcio tũcemanĩtie nake maita matatũ ngĩmũthaithaga atige mũthuri wakwa tondũ 2020 kwĩna vacation ĩngĩ vacation ya 2021 rĩ akĩrega kũinũka nĩ arega kũinũka December nyingĩ mũirĩtu koguo tũinũka na cia tukamũtiga na John wake na John ndio ndagĩtwo tũtiramenya nĩ John tũrakĩmũtiga nake rĩu December ya 2021 marugĩirie mwaka kũ Isiolo vacation Isiolo rĩu niĩ ndakinya January rĩ kĩoka ngĩkora message ya thimũ yake kwa thimũ ina message marĩria ũhoro sijui nikubaie dawa sijui nikubaie nini kiuga ngai rĩu ici nĩ dawa ciake iragũrwo ama unajisikia aje utakunywa utameza hivyo ningemũria rĩu vacation toko ni P2
obvious niguo ndeihũrĩire ndamũria rĩ akirega akiharahana ta kurehe bunjo nikindire thimũ-inĩ yake na hapo no ndakorio message ya mũirĩtu ũngĩ akimwĩra atĩrĩrĩ my dear sina pad nitumie pesa ya pad agũragĩra nginya irĩtu angĩ pad no cio rĩu nĩ mũhiki ndoka na nyukio ũguo rĩ tũikara broti ĩmwe we nĩ akũgũragĩra pad ndagũragĩra ndandi akĩgũragĩra ngĩthi kũgũra indo iria ingĩ no rĩu ũcio nĩ amũtũmĩra message amwĩra saini meishiwa sina pad Waigua ndamũria nĩndete kanyau ndamũria ũhoro wa mũirĩtu ũcio rĩ akikana akiuga si ni vile tu rafiki yako anaweza kuambia sijui nini kana rĩngĩ ũmũ-understand hau no ũkorwo rĩngĩ nĩ mũthuri akorwo mũndũ akorwo mũcotu na to nĩ best yaku rĩ agakĩmwĩra mũteithie na ngĩmũ-understand o hĩndĩ ndĩramũ-understand ici message cia dawa rĩu cia from the mail cia John ngĩmũria ici nacio rĩ ici nĩ dawa ciana kũmũragũranagĩra o hĩndĩ ĩyo ngĩhũrĩra John ngĩmwĩra kuja tukutane mahali fulani ngĩmwĩra sasa nĩegũka ta makari diary no ndanjĩtigagĩra na niĩ ndarĩ mũndũ ũrĩa wa thayũ ndamwaragia gĩa thayũ actually ndamũthaithaga ta kana ui tiga twĩna twana tũnini tũrenda kũrera ui tigana nake tu nake akwĩra nĩ egũtiga akauga hakuna kitu iko ngamũria dawa ici mũragũraga rĩ to mũrarĩ icio ro thikũ cigana ona rĩ na dawa ici arakwĩra akũgũrĩre rĩ nĩ ciake akĩnjĩra huyo ndiye anajuanga zile dawa na kunywanga wakati niko na acid ngimuria he koguo nĩ ndagĩtarĩ wake mũthuri waku nĩ ndagĩtarĩ wake arĩ nguo cia personal doctor arĩ personal doctor yes rĩu wetũka nĩ gĩtheri arĩte koguo nĩ dawa cia acid arĩ areherwo no nĩ gĩtheri arĩte nĩ gwanjĩrire actually nĩ gwanjĩrire koguo arĩ areherwo dawa cia acid no nĩ mister nĩ oĩ dawa iria anyuaga twitigana na story ĩyo nayo ngĩmeria o hau mweri wa rĩu 2023 mweri wena rĩ nĩ kwarĩ na ũhiki wa their colleague koguo nĩ marĩ kamati-inĩ o erĩ nĩ marĩ kamati-inĩ koguo rĩ nĩ mathiaga makainũka late kwarĩ na thikũ igĩrĩ cia gũbanga ũhiki koguo ndamenya thikũ fulani na fulani matigũka tene me taũni magĩmenya me hamwe nake ndamenyaga no to kwĩna arata ingĩ njũĩ kamati-inĩ ĩyo rĩ kamati yathira thaa igĩrĩ no marĩinũka ũtukũ oke akwĩra nĩ mũcemanio wacererwo no ngũgĩreke ngwĩre thamiri yakwa niĩ ndĩahenagia ndũĩ eciragia he mũndũ ũrahe information no niĩ ndiaumire hetwo information nĩ mũndũ we nĩ thamiri yaku ya kwĩra niĩ nĩ thamiri to ngũgĩ nĩ ndaikara ũguo nyũmba ngĩigua kĩũndũ kĩanjĩra andũ me handũ fulani ĩno me ndaumaga nyũmba ngathi kamakora handũ hau itekwĩrwo nĩ mũndũ kana no auga hena mũndũ ũrani inform no hatiarĩ actually hatiarĩ pio wa makora nĩ megũkwarĩria matikũnjarĩria rĩu nĩ ndamakorire mũthenya wa mbere hĩndĩ magĩbanga ũhiki rĩ ngĩthiĩ ngĩmakora gate-inĩ ya mũirĩtu rĩu nĩ thaa thita cia ũtukũ ndatiga ciana nyũmba ndathiĩ nginya gate-inĩ ya mũirĩtu rĩ ndakora nĩho ngari ĩpakĩtwo me thĩinĩ makĩrĩa story ndathiĩ ngĩringaringa mũrango rĩu ndio kana nĩ kũnyona manyonire mũirĩtu agĩcomoka akĩingĩra mũrango-inĩ wao tũgĩcoka na mũthuri mũkwaria nake nĩ mũka mũkĩaragia tũtiaririe ngũgĩ twathire rĩu niĩ ngĩthi na mũtũrĩre wakwa no hau nĩ ndarakarire piũ actually nĩ ndarakarire biũ na nginya hau niho rĩu nderĩire baba wao rĩu ndera baba wao rĩ baba okire ihenya aumire Mpeketoni agĩũka mũciĩ hĩndĩ nĩ mũikarĩte kĩhiko-inĩ mĩaka mĩingĩ ragĩthi 10 ĩni rĩu baba okire nginya na nyuki ona atamwĩrĩte nĩ aroka no niĩ ndamenya nĩ aroka tondũ nĩ hau nĩ ndaiguĩte nĩ ndanoga piũ ngĩra nginya sister ciake rĩu niĩ rĩ harĩa nginyĩte nĩ kuma nguma sister yake ũmwe akĩnjĩra kamũira umĩte rĩ reke twĩre dadi oke amwarĩrie rĩu baba akinyire rũcinĩ niĩ ngĩthiĩ wĩra rĩu koguo niĩ no wĩra ndaumire ngĩthiĩ ngĩtigwo nyũmba matiagĩtigwo na mũrũwe ndikĩũĩ ndeto iria makĩaririe rĩu hwainĩ gũgĩkinya handũ tũkĩarĩria maũndũ maya rĩ ithe augire atĩrĩrĩ we nĩwe wagire gwaka kwĩra we mũciĩ nĩ wa mũtumia na nĩ akũgarũrũka ta imagine rĩu rĩrĩa gwatuĩkire mũciĩ wakagwo nĩ mũtumia rĩ ngĩgĩkira na ndeto ciakwa tũtiarĩrĩirie ũndũ no gũtũria tũririe hena ũndũ mũrenda tuge ũkiuga aca gũtirĩ kenja ke mũciĩ ngĩgĩkirĩrĩrie tu
Uyu kai hakwende mugwete uyu akiuria atiriri ewe ri mundu uyu ri ni ugutigana nake akiuga ngeretie gutigana nake na nemetwo akiurio ewe ri nyina wa ng'ania ri ni uguteithia kumuteithiriria atigane nake ngimwira ni ndirutire kumuteithire nyoneka no kwihotha mutumia mwega akenda muci wake ogikure ngugi gikiuga ni ngumuteithiriria tugiake muci Ngai muci ni ugiakika muthe akiroka kuinuka ainuka ri gutiri undu wacenjiri actually gutiri undu wacenjiri ona cenjagia thikũ ta 2-3 story icio ikehera riu hiki ni woka ni wekwo muthenya wa hiki ri ona ni ngũthio hiki no ni mundu ukiui ni mundu njoi no ni their colleague muthenya ucio wa hiki no urakimona haria ni akumugirira bahasha oke amurehere ni ndirakiona ndikire umati-ini hindi yo ndaigua kumeria kire uraigua ukutokwa kana mwaki actually ndaigua ata ingiokera njike drama no ne Ngai tu andeithirie no ngiinuka ndi mundu ukuite ngoro tondu kura ni andu-ini ona matikuhitha ngiinuka nyinamite ngoro piu ndakinya mucii ri riu ndi ti utuku na ni ndaigua kwina party ya evening kimenya bas megugithie me couples ugikinya ni thaa 5 thaa 6 ngiuga ai andu aya ri bado mario party ndio ndire toro ndaikarire ugo ngigwa kiundu kianjira ani uma ni wacio mainukite ndio ndaigua ndina hasira ndathi ngikora o hindi ndirauma gate toto gate cukuru ri o hindi ndauma gate ya cukuru iyo ngari yahituka ainukitie muiritu ngimauma thutha maguru ni ndi maguru nduramaka utuku ndiramaka actually ngugi ni thaa hakuha kawagurukite we ni mandari muguruku ni oyo wendo ari hakuha kugurukia mangai ngugi ni utuku na ndatiga ciana nyumba na hindo nitoikara na sister yake tondu ni ndamurutite gicagi ngaikara nake koguo ndamutiga nyumba ndathi no ndinamwira kuria ndathi to makiri toro ni ndauma riu ngari yahituka ningi mauma thutha ihenya Ngai ndiguagira tha ndandirikana maundu macio ndathinge magikirugama matie na haraka matigukiamba kwarangia ngithi ngikora hindi o matianyonire koguo ndathie nginya murango-ini ngihingura murango matiahingite koguo ndathire mwethina uria muiritu aikarite ndahingura murango ni ndambire kuhura muiritu magikame niki kirathi na mbere ri muiritu ndimuharangite riu riria athitukire kuona ni ni ri aumire agioka mwena uyu akirugama akinjikia anyita akinjikia akirugama murango-ini haria muiritu aikare amugitire tukiambia riu tukuhana kung'ang'ana nake ndakiri na hinya naranjinda hinya twang'ang'ania hau ni thaa 7 rathi tuikari hau nginya hakuhi thaa 9 cia utuku mugika atia tukigucania arebi maroka hindi riu macira maria ndinamo ri maundu maria ndurite hingiire ni mambia gututhuka riu maraiteka tambura ni kwaria muraria muri atatu twaria turi atatu riu ona ndiramathikiria ni kwiruturura ruo ruria rurite na ru ni kwiiturura tukiaria ndo no turang'ang'ana tono ndirenda kugucia muiritu uria koguo ni akinya andu akanjikia uguo agitire muiritu ngetu atirire ni ndahorera ngathi kwanza actually ndaikaraga rami-ini thi ona ti rami-ini ni maramu-ini rukungu-ini ngarira ngugi hindi o arugamite murango-ini muiritu matiraranirio mundu ni akirite ngetu atirire ni ndahorera oindi ndetua ni ndahorera akamuruta amuingirie gate ihenya na ni ngokira umona ni njukite ningi akamucokia ngari ikari drama mwage yari drama ningi akamucokia ngari ihenya ondetua ni ndahorera ringi magetua o hindi makinya gate ngokira na mahiga akamucokia ngari-ini akamugitira ria ndonire ni tuthurire haha no rimu uyu ri ngiuga kama ni mbaya kenyinuke riu ndakwambia kung'ang'ana ndimuikie ndute muiritu ngari areka atia ngari ndaume tuonane gutiahotekire riu riria ndonire ni ndahotwo piu ri ukiuga wacha tu ukioya moko ndiamutigire uguo tondu ndamenyire haha ri ni mamenyerete actually njukaga ngaruta drama ta icio na makauga huyu amezoea tumemzoea atatulia tu na tuendelee na maisha riu hindi yo ni hasira ira ndari nacio ndoire higa ngihura ngari ngimiuna ngai cicio riu iyo ndamenye ni kindu kiria gikumutura
riu ngiuna ici cio cia mbere ciothe na ngihorera riu ndeka uguo ndaigire ndahorera actually ngihorera ngingira ngari-inĩ ngiuga riu reke twarie tukiwa watatu tugikiaria ningi iturura maundu maria mothe aturite anjikite ndaiturura ndahorera ngira muiretu riu angikorwo ni mato ndamurie muiretu ucio hau ngimuria wewe unapenda fulani akiuga mimi nampenda ngai riu no igore njira riu ngigwa hasira riu ngiona riu reke njitikire the reality muri eri turi eri reke njitikire ni ugeretie kumihura ni arega na makuru na ni muri atatu ni riu turi atatu na ni etikira ni amwendete kikiuga ni sawa kireke ngigwa gwetwarie twaririe maundu maya tukiaria ngiiturura maundu maya mothe aturite anjikite ngiiturura tugitigana na maundu macio tukiuma ngari-inĩ ngĩmwĩra basi we toka uende kwako sisi twende nyumbani twauma ngari-inĩ ri oririe kada atiriri sasa wewe utaniacha urudi kwa bibi yako kada ndiraria akimuria ria keri utaniacha urudi kwa bibi yako kada ikirega gucokia ria gatatu niguo augire ona ndetekirie wega ntaku tugikingira ngari ithuĩ tukiinuka riu twainuka ruci-inĩ ri kwari Sunday ndio riu ni Saturday riu kwari Sunday ngiuga ndiguthi kanitha Sunday yo ngimwira ndenda tuthi handu twaririe maundu ma rita ria muico unjire riu uria urenda kana ithueri kana umwe gucagura riu twathi kwaririria maundu maya ri inomenya anjiririe atia anjirire hena colleague wake riu agwetire akijira yo fulani amezaa na madam fulani wa huku kwetu na mutumia wake ndari thina wewe na thina uriku we niki kirakugia ugu niguo anjuririe ngai ndiaririe ringi ngugi yuga koguo korwo ni aciarite nja koguo nawe niguo urenda gwika akiuga kwani hena thina uriku angikorwo ucio mutumia wake ni ahorerete ndakona we urarega kuhorera niki no nginya uhorere riu riria anjuririe kiu anjirire kiundu kiu ngiuga bas is either njitikire kana nyume no ni in my mind ni ndaiguite ni ndanoga actually thutha wa kurwa haro yothe ndaruire to ndekire drama njuru muno hendo riu wendo ucio ndagutigire hau nona hau twarwagira hau gate-ini wendo uria ndamwendete ndagutigire hau niho ndagutigire na ngiamura riu ni kujipanga kimimi chini ya maji no riu no bado no ndiramuheka chance twariririe twakinya kwaririria ajira uhoro wa ngimenya riu kimeisha ngitwitiana na actually ngihana ta ndahorera pio na ngitigana na maundu macio riu wika uri ukwenda ni ndi sawa na tugitiganira uguo riu hau ni mweri wena tuikara wega riu 2023 ni mweri wena last year riu ni ngikimurekereria ikorio kwenda riu hau ni ndawona ni amenya no amurekereria ni amenya to ndiramuria ona cero ndirarakara ati ndo ndiramuria riu ni ndamurekia ni athie riu hau ni ndawona aciari ake ndiko ma involve ithe ndokira kiuga mucini wa mutumia kireke ngiake tugiikara uguo turekaniriirie gukinya mweri wa kenda riu ngiona maundu ni mathukanire niki to ni ati areka ni ahathi riu athiete nda kumaindi ona wamukire ndararitani ona ndari na ruo ona ndari undu ucio nduramugia no riu hau thutha-ini tutanarwa ngugiri ni ndambite ngamwira atiriri ni hadi na society ndaingirite yendagia migunda riu ngimwira atiriri ndukio twike member wa society no ri na we member wa society uraheo na 280 oe kamwe na ni joe kamwe tukanyitithanirio ndaregire muthuri uyu ni mwega tukikimukua tugithii actually twathire nake kinya hau tugithingiria na manager ngimwira heo na father na mundu wa resign kuma society ni ngiuga heo na father acokie bia iria mundu ucio arutite na agitikira uguo na agitiga ona ni mwenye ani booster account yakwa ni ukira mbeca ni akunjikirira actually ni akerire ngiri ta 10 uguo to ni he bia ndarihaga na akeru ngimwira ndukindeithiririe akindaregire akinjikiria ngiri 10 account-ini iyo na akiriha riu ciake
no riu muthenya ucio kira kia makiria ni atiriri hiti riu turaihuria form icio cia agreement na kiri hatikona next of kin hakinya kuihuria hau ndaihuririe akiruga akorio manager wari hau akamuria ndukiihuria haha akarega mwisho-ine oririe manager ucio atiriri uyu ri aihuririe u ekirire next of kin rĩrĩa oririe kĩũria kĩu manager akĩmwĩra we ihuria ũrĩa ũkwenda actually nani ngiuma nja ngĩmwĩra nawe ihuria ũrĩa ũkwe we ihurĩtie u niwe ndaihurĩtie na ndirĩ ndacenjia na thaa ici actually ndaugĩte nĩ gũthiĩ gũcenjia ndirĩ ndacenjia na thaa ici tũngĩ tũhingũre form ĩyo niwe ndandĩkĩte no we nĩ andĩkire ndio yandĩkire u rĩu nĩ ngiuma nja nĩguo akĩge free andĩke ũrĩa akwandĩka na tũgĩtigana ũguo rĩu tũgĩkĩrana atĩ tũrĩha mbeca ici o mweri ũkarĩhĩra gaku na ngarĩhĩra gakwa tukanyitithanĩrio gakoga plot kanene ikanyitanĩte twĩtiganĩra wega na ngĩona he mũthuri ũyũ nĩagĩra rĩu o thutha ũcio tagwo ngũka gwĩka drama ĩno na hana rĩu ta ndamũrekereria no ni ngiuga atĩ gakwa reke thiĩ na mbere na kũrĩha na no ndĩrĩmũcukumaga arĩhega nĩ gake o hau tũikarangĩte akĩnjĩra atĩrĩrĩ hena kamũgũnda kangĩ areteirwo handũ fulani twathiĩ kũrora kamũgũnda kau rĩ tũgĩkora akiuga ngati kega ndiu kana nĩ maneteirwo kana ndimenyanagia kana ni agikenagia na story icio igĩthiĩ ithirĩte ũguo no na he handũ tũrarĩhĩra niĩ ndĩrarĩha no ndarĩhire kĩndũ kĩngĩ actually ona mũthĩ ndarĩ arĩhĩra kĩndũ aya ndaikara ngĩmwĩra atĩrĩrĩ tũmĩgũnda tũu rĩ to twĩ member society no metĩkĩre tuoe twĩrĩ rĩrĩa mũthenya ũrĩa tũgathiĩ gwĩka ballot-inĩ rĩ twendie tũtũ twĩrĩ tũtigwo na twĩrĩ nĩguo tũhote gwaka tũtũ tũngĩ na akiuga na nĩma no rĩu hati ũndũ arakĩrega akiuga nĩma na ngĩona hĩ na ngĩthiĩ ngĩaria na ũrĩa na agĩtĩkĩra akiuga ĩ free kuoya twĩrĩ na agĩtĩkĩra maũndũ rĩu kumbe rĩ ye ũhoro ũcio ndũramũkenia na ndaranjĩra ona ũhoro wa gũkorwo nĩ hena plot ndĩrarĩha rĩ ndarauga nĩ mwega kana ti mũru akirete hau no nĩ aronania mwĩ hamwe no kumbe mũtirĩ hamwe nĩ arakũhũra na gũkũ thĩ rĩu hau tũkinya mweri wa kĩrĩa wa kenda rĩ kumbe hau nĩho rĩu maũndũ mokire gũtuthũka hĩndĩ ndikĩmũrekereire rĩu athiĩ ciana nĩ monanaga nacio ciana nĩ monanaga rũcinĩ tene wanapendana wote by the sana ha ciana hau nĩaroraga ciana wega rĩu gwakinya kĩndũ mweri wa kenda maũndũ magĩthiĩ mathũkĩte gakorwo rĩu gũtirĩ we na interest na ũrĩa ũngĩ ona nĩ lucire interest nĩ nyonire haha hatirĩ mũciĩ actually ndĩna stress iria nyingĩ to ndakinyĩte handũ nĩngweyarĩria na bara wathiĩ ũkĩaragĩria na bara ngĩyaragĩria ngũgĩ na bara arabu nĩ gũkorwo rĩu rĩ nĩwona kamũcara gakwa karĩ kanini arabu ndĩgakomitĩte kũndũ kũingĩ ndĩna society ndĩna sijui sako na twama twaku twa atumia koguo mbeca ciakwa ndĩcikomitĩte kũndũ kũingĩ rĩu ndabocagwo njũkĩre tene nyume tene ndware ciana cukuru thiĩ magũrũ na harĩa ndathiaga nĩ handũ haraihu nĩ handũ ngũtake 45 minutes koguo ndathiaga rũcinĩ magũrũ na hwaĩ-inĩ gũcoka magũrũ na thiĩ ndarice ciana ndĩcirore nakĩ yarĩ ũko karĩa gathaa cigana thaa 4 thaa 5 tũgĩgĩtwara na ũguo rĩu gwakinyĩra handũ kumbe nĩ manyitanĩire rĩu nao na aciari ake na niĩ ndimenye aciari nĩ aramahe ũhoro waku aramahe ũhoro no aramahe maũndũ negative magoniĩ no ona rĩu haha twĩthirĩo nĩ ndoete sister yake ngamũrehe actually nĩ ndamũrĩhagĩra computer na kila kĩndũ ona tie nĩ ndamũrehete na o haha bado niĩ by the ndarĩ committed mũno ndarora aciari ake tondũ nĩ aciari arĩa ũngĩanjũririe hau 2022 ũrĩa mũndũ ũrĩa wĩna best in-laws ever nĩ niĩ tondũ nĩ manyendete piũ no ndiamenyete kana nĩ wendo wohinga tondũ ingĩathire kwao nĩ ndaroragwo wega ũgakorwo nĩ ũguo na niĩ nĩ ndamarora ona korwo ndiarĩ na mbia icio nyingĩ cia kũmarora wega ndamake sure me comfortable ona itekwenda kũmenya mũthuri aramaheki nĩ ndamake sure gwitũ nĩ ndaratũma ũguo na kwao rĩu wakinya hau rĩu gũgĩtuĩka hau mweri wa kenda rĩ ndikĩrĩ na arata ndĩna mũrata ũmwe no ndĩramwĩra maũndũ marĩa ndĩragere ndĩramũhe ga story mũrata ũyũ wakwa nake nĩ mũndũ wĩna gwake nake nĩ ahetwo story twa gwake ũrĩa mũthuri wake ahanya nginya na tũirĩtu twa wĩra ũguo
tugakingira mukora muragera mathina ini mamwe mahanaine uguo riu akwa ni ngugina murata uraguthikiriria ri ni ukumwira maundu maku uramutrust tondu ni murata mukoretwo mumanitie nake haraihu na ndari na arata angi eri no acio ndiamera maundu maria ndiragerera actually ndiameraga no uyu mwe ni ndamwira to nake ni aikwiyona make na yangi heno uyu ndari muhiku no ngi muhiku riu ngamwira to ma story twakwa uguo ngamwiraga kumbe ti mundu ungi ndeciragia ni mundu mwega ungihoka no actually ndari mwega tondu ona ni mwenyewe ni itamenyete tondu ona ria twi nake ri ni aheatwo ma story twene ndeto ciene iria aheagwo pia ni aratake na ndigutuke ona ritoko ciakwa ni atwaraga riu turi o hau ri riu hindi guku gutikirundire gwakwa riu hau ni mweri wa 10 ni kurundire biu kinya ndathama bedroom ni ndathama bedroom ro mundu aika muturire wake aroka akaruga to irio twake ni ngaruga ciakwa na cia ciana na de bedroom yakwa riu twaikara mweri wa 10 twaikara uguo hindi twarondia ni na muiretu uyo ngamwira uria kuhana haya riu twaikara ta wiki igiri uguo twi separate ri ndimenya ni atia gwathire ngugi tondu ona muthi uyu nyona tari kizungu ndimenya gwathire atia hagiuka riu muthuri wa mutumia uyu murata wakwa muthuri wa mutumia agika atia ngiona ke ambia kunichat ngugi riu muthuri ucio ambia kunichat na tugichat muno no ukona ndeto ya kuheri akauga ai na niyo ndi murata wa mutumia wake ri angikorwo akienda atia tondu akwiraga atia ni maundu ma wendo ni akwiraga I love you no nyende tucamanie ngaki uguo riu nuona afu riu ni oyatiriri mutumia wake turi arata uguo tuceranagira piu riu muthenya ucio ri actually muthenya ucio twachataga na muthuri ucio wake ri ndari kwa mutumia wake ona twachataga nake twina mutumia wake ngeciria atiriri ni ndecirie ni prank ndecirie ni undu mabangite na mutumia mathimane no we urachati na muthuri wa mutumia uyu na mwinake na twinake na ni uramuonia ndakinya andu ngimuonia ngimwira uyu rora muthuri waku aranjira akijira rehe actually ni achatire nake mutumia ucio akijira rehe thimu ino tuchati nake nginya magibanga nore haria megucamania na thimu yakwa na ndimenya ni mutego ngugijigiyu kan ndioi ndimenya uria gwathire magigichat na tukihura thimu tondu aruta wira haraihu tukihura thimu na tukirekondi thimu ino tukiaria nake ngai ndimenya ni ndeikia riko ndainoka ri tugithi na mbere na guchati na muthuri uyu tugichati no turachati ge screenshotaga ngitumagira mutumia he rugo kinya muthenya uyu ngirucini ri ndirona message cia muthuri wake muthuri uyu turachataga nake anjuri atiriri mbona ulifanya hivyo mbona tulikuwa tunachat na wewe ukitumia bibi yangu mbona unataka kumhat na ni rafiki yako na mimi unajua hakuna kitu tulikuwa tufanye na wewe gimaka to ndeciragia madam ino ri ndikwamba kumuria to ndamwirite atiriri gwagwa inya twambe tubange date nake tugathie nawe na tugibanga uguo actually ona recording niyo twa recordie yari ya gubanga haria tugucamania kuria nyama riu twabangite muthenya ucio haria tugucamania ri tuthi na madam ino na maundu makijira nogo riu koguo ni ndona riu ni amenya ni ndirerira mutumia wake ngiamba gutukanirwo lakini agiuga story icio ni ciathira na ningithi wira hwaini ri githaa gia thaa 11 ri nimo mathaa maria nyumagira wira ngiona thimu ya sister yakwa sister yakwa ahura ri akijira mami ni areta kwaria nawe he ngikihurira mami ndiri office ndamuhurira kio uria anjirio ndu wa mbere mami anjiri anjuririe atiriri weri uthia kanitha gwetha nduri kana uthia kanitha wi muhonoku kai ngitukanirwo ngimuria niki mami wanjuria kiuria kiu ni ndeto iria cia ngora ha ngimuria ni ndeto iriku koguo ri ndeto iria cia mukorete ni riri
message ici da screenshot rere ugikiria mutumia ore ikiria mutumia uyu aikirie muthuri wakwa ambo ikiria ri muthuri na hau niho ategeire uria kundutagwa gwake tondu ndaturite ndegeire ku actually ananjira nyume ngamwira guku ndikauma we niguo kauma ututige ni ndakiona ka chance message aikiria muthuri aikiria baba wao aikiria baba wao ri na agiconnect madam weno akimeconnect na baba wao niguo makinya gwitu mucii ri nginya madam weno yarie na mami imwira muiretu wakwa hana na nienda gubuja mweru mucii wakwa na ki uguo noguo mekire ngugi yani nginya mutumio best friend yaku ri ni mari ne mamu wanyu imagine ena nyuki mami empeketoni mundu atoi akimwira ni athukagia muhiko giakwa ni athukagia hiko giakwa na akoretwo ena wa babas atano actually amurie ani akoragwo na wa babas atano athukitie nginya athuri a kanitha ona ni araingatitwo kanitha amwire maundu maingi riu macio ai mami to nginya ni ndaraingatirwo ni atumia a kanitha ngugi toto githoma kanitha umwe nake no igwa mami kiundu kia njuri uthia kanitha gwetha thuri kana uthia gutungata tondu ni mami ni akio ni ndari wa gutungata actually ndatungata kanitha kila handu gwa ciana kwa yuthi kila handu ngugi ukiuri riu ugikora wiki drama ini ngikora kindeke drama ini itoe kuria kiauma mami to already ni atwaro maundu ata expectaga no maumane nani kurigana uria ajui na message ni cio ici ngugi ndoirega na niwe ni thimu yakwa icatite ndoirega recording ni nie njaritie ndoirega wikinyitana ngitukanirwo hindo riu tuhagu kuhinga cukuru tuthie holiday day muthuri waku ni arakuria undu ndangiuria no na ikirie horo kuria aikirie horo kuria fathairo ande kunjuria ekwe maguru direct wanyu ona ndegutuma muthuri niwe na screenshot iria atumeirwo na ni agikuite namba ya muhiki ya muiretu uyu ni gwaki ni makinya amuhurire arie na mami witu ngai wigituika ugithio gwa actually athomire message icio ciothe mbere ya mami hindo sister yakwa ari kuo agithia akihitha handu nyumba thikagiriria kira kirathi na mbere na brother ciakwa ciari kuo iria nini riu gwakinya handu ngwiciria athomire message akiremwo ni guthoma agita brother yakwa munini ukothomere mami wanyu mami njoke mwana no ndio tondu ti message njega message cia wendo akimwira aca na tondu iria machataga na murume ni iria riu ni ndachataga nau kai mwachataga maundu ma wendo nake twachata maundu make ma gukorwo ni ma wendo tondu wenda kumuseta ndenda kumuset tondu already wina bisheria athia nginya na iretu wa wira amutumia wake ndikoguo ndenda kumwanika na ndina mahasira na uyu wakwa tondu ni ndikimutigira already to separate ire mundu aikara rumu yake koguo mahasira macio ndatukania ri ni ndenda kwanika muthuri uyu koguo nona screenshot ici ndachatete nake nicio ciatumirwo father in law nake acitwara mucii direct we gugia kana ndeto ikiheo mami to maragithikiriria sister yako no marathikiriria nake ndeto icio ni ciaturire mami no njokagia ngatho tondu mami ni arugamire na nie onako ndingiahotire kwiruta ngugi no ni ndari clean tondu ndingeiuga ngugi na ndungihotire gwitetera ndingihotire gwitetera tondu ni nie chatite na recording no ria ni akuruga uria ni anduga na manyitanira na muthuri uyu wajikienja na manyitanira nginya na father in law yani your best friend no akubetrayire ni wani betrayire riu kindu itamenya ni ati ni mabangite kana ni undu mabangite nginya na muthuri wake kana ni ndimenyaga tondu muthuri wake ni mundu tutari itherwo na hanini tutiari itherwo na hau thutha-ini ni ndimenya ka yari mubango kana deal fulani ndimenya nginya umuthi uyu riu ngigesetwo githemba kiu na ngigua ndiabangite kuma ndaigua bado hari ona chance ya kuhonokia kihuko giki koguo ndiabangite kuma riu maundeto iria father in law athire kwariria mami witu iciari njega waciarire njangiri yes ni mumaraya ndeto njuru utangi expect ni kwario ni muciari
tondu ni anda expecta muciari to cio angeiguire ndeto icio ri angerugamire gatagati anjurie nyina wa Shiro kurathi atia ndagire ona ndaikona imwe ngugi ya kunjuria ndeto ici ndirerwo riri ciama hakunipea chance koguo oire maguru agithie mucii na ndegwetha muthuri umenye ndakihete mucii witu gitio ngugi na ni gwathoni aikihe mami witu ndeto iria amuheire madamu ino gikiaria na mami witu aikimwira uria ndina ona best friend yaku ni account family akiuga uguo yes riu hau niho eragira mami witu nginya ni ndiraigatitwo kanitha ngugenania ndi ndaigatwo kanitha atumia kanitha ni maranyitanire maranyingata kanitha to ni ndirana thuria kanitha nginya mapasta actually ni agwatire nginya pasta wa kanitha ndaigatiro nginya kanitha ni undu wa riri nda wa mibabas nginya pasta we oraria nginya pasta boithagia nginya pasta na thuria kanitha riu ni werwo ati we uragwithia nginya pasta actually nda riu ni ngondu iraria muriithi ndakwira ngugi aikiuga nginya ye aremirwo tondu ahiki uguo ni andorire kanitha wa PCA to ni ndiari wa PCA andora kanitha ri ndathomire ye andorire na kiuma na ndathia kanitha no hende muthuru waku ndiraingirira handu akirete biu akindagete yethe njero mwena uri ungi na maundu marathi na mbere ni ndiuyu ndurathi na mbere riu ni ndeto cia after muthe ahe mami witu ndeto ainuka ri niguo mami witu ru anjuria ndeto icio ndiraigua riu ona ungiambia gwitetera wambiririe go gwitetera tondu already ni uramenya niwe wikite uguo no kiuria kiria ndamoririe ni atiriri no ndeyuge muici ni ayugaga ngimuria tondu message ici nini ndiratumire mutumia ucio ri ndiramutumire mama ngenda muthuri uyu wake nilikuwa na chance ya kukua na yeye chini ya maji tondu already gwakwa ni gukirundire lakini sikuwa na haja na hiyo na nikio riu ndatumire screenshot icio ciothe kwi mutumia wake na ngitwara mutumia wake thimu achati nake etanie na magichati ndeto kwa no we mutumia ni ndetikirie kuga niguo gwathiete ndetekirie actually okay tondu mathi kwi mami mawire atiriri ni aronire message kwi muthuri wake ndagire wa mutumire ndawire ni ndamutumire no message ni ndamutumire na ndamutumira muthuri wake arokire kuhurira inegene akunjuragia wekire urekire uguo niki urani setire niki ugithio uguo ngugi riu ndeto cigukinya hau ri ikirituha o hende yo riu tondu muthe ucio ni aririe ndeto nyingi baba wao father-in-law ari o kuu mucii ni aririe tu ndeto itari njega itakenirie mami cia tondu ni atana maritwa ngauga okay ko makire well up witu twari thi riu ni makiugaga mwana wao akihikanirie kundu gutari kwega kundu gwa thini akiario hau ndeto icio ni aririe hau na akiuga ni ona nditeithagia family yo yao nditeithagia ndimahutumagira kindu kana ki no arugamaga nao muno ngugi ni ndarugama nao actually ginya muiretu ucio wake brother yake ndoi athomire naki computer yo ginya afu ndamuthomithia computer yo ni ndamurihagira o ndamuhea pocket money o wiki ndaikaraga atari na mbia muiretu ucio saluni ni ngumuhe mbia cia salon ndamuigite wega muno hapo no ndatumagira aciari aya mbia na ndamutuma ona hindi wa githimo ucio no wiki imwe yathirite ndamutumire mbia ta wiki imwe thiru akiuga ni ona nditeithagia kwao na waingira nyumba yo ndokwaga indo ciakwa ngurite kwina meko kwina indo ngurite ndita muini mwana wa muci ucio riu ndeto icio ri itiakenirie mami riu niguo akiuririe atiri ungitumira muthuri kana uthi gwi baba wao munini utige guka kwi mami wao direct kiuga ni akiaririe uri akiaririe akiinuka riu ni enda ndahiro ndeto ici ni mami ringi mwira atiriri hari ona chance ya kwaririria no nyende nyue twina taciari ri muke na nyuki ni ni gugutumira fare nake atumirwo ni mwana wao oke twike ati atwariririe ndeto ici na ngira mami atumane ku auge uguo ni augire atia muthe ucio augire ye ndangiuma hau na atie ndo wakwaririria ona ndangiuma hau atari na mbia cashman agwetire ngiri 30 aume hau ena ngiri 30 muhuko nigwe guka riu na nyuki riu akinya hau ngiuga ndeto icio reke ithirire hau
na ngibanga ni nguma ngibanga ni nguma mami witũ akĩnjĩra atĩrĩ tondũ mũthenya ũcio akinya kũu nĩ agwetire ni ndegeire kwĩ mwana wake amwĩrire atĩa ndũrĩte ndegeire kũu atũrĩte anjĩrĩte nyume ngarege ngauga nĩ egũthama atũtige na nĩma nĩguo ndamwĩra ngũgĩ ndamwĩra we nĩwe mũhũthũ tondũ kĩna ciana icigĩra nĩ ciake na nĩ ciake rĩu ndamwĩra we rĩ thama ũtũtige na ciana ũguo nĩguo ndamwĩra atĩ handũ ndĩrathiĩ rĩu ndĩrathire kwĩra mami witũ ũguo mami witũ akĩnjũria nĩkĩ rĩu nĩkĩ ũreka angĩkorwo ndũrendeka mũciĩ ũcio rĩ ndũkiume rĩu niĩ ngũgĩ ngiuma kwarĩ Wednesday ũgĩbanga mũthuri nĩ ũkũmenya nĩ wathiĩ ndiamũririe actually ona ndiendire kũmwĩra maũndũ macio tondũ nona rĩu nĩ maũndũ nake ndananjĩra no kũmũria ndamũririe koguo ũguo nĩguo ũronire wĩke akĩnjĩra you have to go ũguo nĩguo anjĩrire ndimwĩra no sawa rĩu ngwĩciria tondũ nĩ atũraga ugaga atĩrĩrĩ we ona ũrathiĩ survive atĩa ũguo nĩguo atũraga anjĩraga ona ngeragera gwake eciragia ndingĩhota gũsurvive itarĩ nake hĩndĩ ĩyo ngiuga atĩrĩrĩ nita survive itarĩ nake no gũsurvive ngĩbanga nĩ nguma hĩndĩ ĩyo kwarĩ aramithi no cukuru ciahingagwo Friday actually ciahingagwo Friday ũguo ekĩka Wednesday Thursday rĩu ngiuga ndĩbange Friday ngĩhoya rũtha ndiathire wĩra nĩguo hote gũbanga nguo ciakwa Saturday nyume nĩguo Saturday hote gwĩka atĩa gũcomoka rĩu Friday ngĩbanga o hĩndĩ ĩyo ngĩbanga agĩkora bangĩte nguo ciothe tondũ ndabangĩte na gũkua o nguo ciakwa tu hatirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩake ndĩrenda ngĩbanga nguo ciakwa wega nĩ ũkũre wathiĩ kũ ndekũnjũria no agĩkora bangĩte ciakwa na cia ciana ciothe rĩu hau ha ciana nĩho twambire kũrehanĩra thĩna akiuga natwara nguo cia ciana kũ ngĩmwĩra niĩ ciana ciakwa nĩ ndĩrainũka nacio akĩambia gũcita thĩ actually acitire ciothe nguo cia ciana akiuga ici ndĩrathiĩ nacio handũ ngĩmwĩra niĩ ici nĩ ndĩrathiĩ no nĩho twambire kũgucania tũkĩhana rĩu nĩ ekũrehe haro na niĩ ngiuga mbu arĩa majirani magĩũka hena twarĩ hatũikara hakuhĩ na riko rĩa cukuru koguo arugia na ndangĩendire gũcamba kũu na ndangĩendire koguo cooks arĩa marugaga cukuru nĩo mokire na rĩu magĩtũhoreria akĩrwo we tiga rĩu akĩhorerio akĩrwo we uma ũthiĩ ũtigane na keke ũrĩa arenda athiĩ rĩ ngĩmenya rĩu rũciũ tondũ nĩ amenya ngauma rũciũ rĩ nĩ akarehe gĩcanja nĩkethiĩ ũmũthĩ nĩ akarehe gĩcanja actually ngĩciria ahota gũkaroka rũcinĩ akue ciana thi nacio itekũmenya ngĩmenya rĩu ndingĩrara Friday ĩyo ndetera athiĩ rĩ nĩguo ndethire ngari ngĩkĩra nguo ciakwa nake ngiuma nĩ wethete nyũmba hĩndĩ ĩyo ndibangĩte nyume thiĩ ngombore nyũmba ndĩrathiĩ gĩcagi ngĩoya nguo ciakwa ngĩthiĩ ngĩhũrĩra brother yakwa aikara gũkũ Kitengela ngĩmwĩra njeterere ndare gwake mũthenya ũcio ndoke kũinũka Saturday na ngari cia ũtukũ na tũgĩka ũguo ngiuma ngĩthiĩ ngĩrara ndainũka Saturday rĩ tũgĩikara Saturday gũtirĩ any communication ona andũ ao matiokire na kũrora kana nĩ twakinyire kana tũtiakinyire ona matiacugurĩkire na nĩ hĩndĩ ĩyo rĩu thimũ ya ciana rĩ ngĩruta raini gũtigakorwo na any communication ngĩruta raini rĩu tũgĩikara ũguo twĩ nduma-inĩ ya horere rĩu rĩrĩa akorire ndauma rĩ ahũrĩire neighbor akĩambia kũgũka atĩa kũmũhũrĩra inegene tondũ rĩu mũthenya ũcio ngĩbanga nguo akorire neighbor ũcio kũu gwakwa no neighbor ũyũ ona ndiamwĩrĩte kĩrĩa ngeragĩra ona ndamenya ka kũndũ bangĩte nguo ndĩrathiĩ sikuwa nimemwambia no yeciria nĩ ndĩmwĩre akĩambia kũmũhũrĩra ke inegene rĩu ithuĩ tũtigagĩthiĩ gĩcagi tũgĩkinya gĩcagi tũgĩikara hĩndĩ ĩyo tũkĩrĩ holiday rĩu twakinya gĩcagi boss wakwa nĩ ahũrĩra ngĩmwĩra kũrathire akĩnjĩra usijali chukua leave tulia mpaka ile wakati utasikia uko sawa urudi kazi angĩigua nĩ ndakena at least tondũ ndaumĩte thiĩte itamwĩrĩte ngĩkĩhorera rĩu hĩndĩ ĩyo ngũgĩ stress indĩte menete na nyuki ng'ima actually ndera mami witũ niĩ na nyuki ndigacoka ndamĩmenete piu tondũ na tarĩ yothe ĩhĩtĩirie ngĩikara wiki ya mbere ya kerĩ
riu ndoririe murata uria waku kiuri ndiamuririe actually ndiamuririe no he hindi twacamania muthenya ucio itaumite gwakwa ri ni twacamania ndageria kumwariria ndetekeri ndakwaririe ndanjariririe ngiuga reke ndigane na ndeto icio already to ne decide kuma na uyu nake ni anjirie no nginya ume utolete oregeire guku ni nginya ume nie ngikiuma riu ndathi gicagi ri ngikara riu hindi ndirenda kuigua no njoke na nyuki ngiambia gwetha wira ku gicagi riu ni Dithemba-ini gutire wira ni mweri wa 11 cukuru ni hinge na ni nyendete kuruta wira cukuru-ini ukora wathi ukerwa horera weterere Januari ndikaraga ngiona he Januari riwa rikanicha ni gwakanire ni regwaka ni rekanja na kura ndiri wabutwo wira kura ndibutitwo no guku ndetha wira gicagi rirero njetere Januari ngiona riu ingieterera Januari ri ucokia wage ri njoke njage ri ngeka atia ngugi o hindi ongi ngiuga aca ni gucoka na nyuki hindi riu ndina arata angi eri acio ni arata akwa no muthu ni arata akwa makinjira tubange muthenya umwe wa mahoya ni ngugi ni hoyaga muno tubange muthenya umwe wa mahoya niguo Ngai akuonia uria gwika tugibanga muthenya umwe wa fasting tugikihoya o marakihoera mena nyuki ni ndi gicagi tugikihoya actually ngugi twarikia kuhoya muthenya uyu ungi ndaiguire ndaihurwo ni thayu bitterness igithira na kigwa riu yes ndirinde gucoka ko na nyuki oko ndacothokeio ritwa ri coka kuo ko ni kugira thimo giakwa kiri o ndio ngiambia gubanga mibango ya gwika atia ya guthie na nyuki ndi kindu no ndaumire kuria itehariirie ngimenya riu haha ri uria gigathie no ni njitikitie na nyuki ni gucoka riu hindi ngibanga atiriri ngihingurira thimu ya ciana kiambia kumuchati guchati X no ndiramuchati ndita mwana na thimu ya ciana ngimwira hado riu ndiragitwe ni mwana ngamwiraga atiriri ni turenda guthi kwamba kwa sababu kwa riu ndachati na thimu ya ciana ya ciana ni meraiguithania ona ti ciana irachati no ni ciana ni yale ciana ni ciana no ni maraiguithania riu twachati nake ndita mwana ri akani chati hakwa akajira ciana ni irenda guthi kwa guka wao no riu ni ndenda gatiriri to ndabanga gucoka na nyuki ri mathi kwa guka wao kamwira njokete tondu hindi riu marakara ni maharikira ndirenda gukuania maundu maya ringi ni marikira pio na ndaigwa ndaihuro ni thayo na ndaigwa riu no njitikirwo na ciana idigacere kwao tugigibanga na brother yake agioka akioya ciana gikara thiku igiri igicoka ciacoka riu ndacoka na nyuki ta rucio kigibangania ningi gituma mbeca guku na nyuki njaririo nyumba na ngiseti ginya muthenya riu date ya gucoka riu no igwa ndire kindu ngugi no ndina witiki atiriri ndirarara na nyuki muthenya fulani ni guthi na ciana kana kwamba gustiga gicagi ndingetiga ciana ciakwa ngugi ndagwite haria kiria ndiriria nikio maririaga ngikuwa ciana ciakwa tugico muthenya ucio ndirabanga ndirauma thaa 7 ri irakinya thaa 5 ndiriona fare ona ciringi ndire no ni ndirera mami witu atiriri na nyuki no nginya ngithie ngihurira murata wakwa fulani akindeithia na bia actually ndeithia na 8,000 ngimenya ici ni kunginya na nyuki ngikinya riu ngiuma ndiari na hope cia bia no Ngai ni atemire njira actually ndarucite hope ndangithiurire gukoma ndirio hau gorere ngomete ri ndaiguire hurira mundu fulani na ndamuhurira by the ni aheire bia icio ndakinya na nyuki ri ngihostwo ni murata umwe wakwa waya ndiramwira ucio ti muhiku akeni host wiki temwe muthenya ndakinyira akeni host na ciana ciakwa kamuira ndibangite nyumba nake tugukoma atia kana atia tugiikara kuu gwake actually ndimucokagira ngatho muno nginya umuthio ni murata wakwa hivi actually na nyuki ngima ndi murata ucio umwe sina friend mwingine ni huyo mmoja ugiwa ni ndaboeka ndi gwakwa thia gwake sleepover kana goka gwakwa so we are very close friend nyani hostire koguo gwakinya rucini ngauma ngathi kuhanga ona already gwetha nyumba already nyumba ni ethetwo no nyumba yo ndire kindu ngugi riu ni ugetheite na kiuguo ona mono tite taka mattress kana handu mugukiambiriria koguo ndaumagira ngathi ngahanga ugatura
gwikinya riu gwikinya Friday wakinya Friday ri rucio ni Saturday na ndirenda thame riu nyume kwa muiritu to ni tumuhinyiriirie muno no ndina ciana ciakwa igiri na ne kanyumba ni ka single Jona riu Saturday ori ngigea na idea ngithie ngioya karoni ngugi wega akwa ni ndasi ndebangite tene koguo ndasavite sako-ini ciganona ngioya ka emergency kimenya riu ka emergency gaka nige kuriha mundu uria twakombete mbia na ngure ka TV na ngure mattress na njikirwo wifi nyumba ngigika uguo ndirenda kumenya tuguikara thi kana tuguikara ku bora ntwagia mattress alafu ciana ciakwa tondu kuria ni ciikarite wega ngugiri ndukicitwa nyumba ndiri na TV ndiri na wifi tondu wa maguragira band matwa manjira ngura band so ugikira wifi ngikirwo ka wifi tugigambia gucaba na ngithama mugikoma thi inyuothe riu tugikoma thi tutige na mattress no turarehe sitting room riu nie ndathamira nyumba ya 1 bedroom riu mattress no turarehe sitting room muthenya tugaikarira utuku gathie bedroom tugakomera no itanauma gicagi-ini ndamuchatire ngimwira atiriri ungaira indo ciakwa hena indo ciakwa cie nyumba iyo na ndiracienda actually ni mundu mwega to ndanyimire indo icio ni mundu mwega ucio ni mwega tondu ni ndamwire uhe murengeti wa ciana bodi na bia cia kuhe murengeti kugura murengeti ngimwira ungaire to thaburia nyangaire thaburia ngimwira meko ni ndagurite uhe nyaheire meko yakwa na tuindo we nyangaire tuindo mwina kihindi yo ndirio gicagi no turabangana nake na nyuki woka ndi gucoka ucigire icio akwira riu ndiramwirira handu haria guci cibange ningutuma mundu wa nduthi acitware handu fulani riu ciatumago abanga kanjira ziko ready ngatuma mundu wa boda agacitwara kwi madam ino kwi muiritu uyu murata wakwa tondu riu ye ni athia makini kwari hinda ria kumaki KCSE riu muthenya uria ndacukaga ri niguo athiaga kumaka koguo tugibangana ni muthuri mwega tugibangana kila kindu akihe indo ciothe tuthaburia ki koguo hatire kindu ndagurire ngugi indo cio cia nyumba nukumwira mu support asha ndiamwirire ani support na anything ndamwirire tu no wahe thaburia no wahe ikombe igiri no wahe thani igiri ni ndi sawa from there ndathire ungiambia muturire riu Saturday ori ndoya turoni tungiuga riu sasa ni kuanza maisha kikioya ciana ciakwa tukiuma kwa muiritu uria mugithii kwanyu tugithii riu gwitu twari horo last year ni last year ti last year gobe ni this year riu ni this year riu twathi gwakwa riu muthenya uria ndathamaga ngugiri kumbe broti no madam muiritu muratwara kwa raikara ri nio side chiki raikara nie ni ngiui riu muthenya rucini tene akingora hau nja tugitaha mai na muiritu murata wakwa anyona akimaka riu gwiciria ecirie hakiri ciake cia mwirire ati uyu okite haro nie ndiokite haro na actually ndiamenya kana ikara broti to ndatigite ikari aikara genge yari hau ye aumire ndimenya hari akinyire agicoka koguo acoka ri nie ngikorwo ni ndauma ndathie tauni ndatiga ciana na muiritu uyu okire agithie direct kwira ready tondu ari jirani ya murata uyu wakwa akihoya banga ahoya banga akiurio banga ni wake akiuga kwina mundu we guku na ndirona ni aretha koguo ndenda guikara ndi ready ndio muiritu to akimathikiriria hau nja madam ino akihurira riu munyaka wakwa ni gukorwo ni ndathamaga muthenya ucio ngimwira ona ciana ri cieherie nja muke na guku tauni tugithama uguo riu gwiciria eciragia thiete haro tondu ni akiwindikire mundu wa haro ni ndiari haro tondu ngiuma gicagi-ini ndatuite itua ati ndikwenda haro ndikwenda drama na ni ndamutigira actually ndiari na bata na muthuri ucio ringi ona muthuri ndakorwo na bata nake ringi ngikambia muturire hau ngugi na ngiuma gicagi-ini ndatigire ndera mami witu atiriri ngimwira mami aikoni ni ndirari na mahitia kihiko kiu giathira ndathi gutecekera na nyuki no angikorwo tinie ndina mandathi kurathimwo na ndigateceka na umuthi unjikarite hangu ndire ndateceka onako ndambiriirie haria thi pio ndokire uguo ngibangaga
nginya ngikinya handu riu wewe sawa ri ndi sawa actually twakinyira muthenya ungi mwana wakwa aranjira atiriri he mama unakumbuka mahali tulianzia hatukuwa na kitu na sasa nyumba yetu iko na ciana ni arehagira ciana thukuru actually ni muthuri mwega mundu ucio ni mundu mwega ni arehagira ciana cukuru tondu wa riri riu January yakinya mwaka uyu ni January yakinya ri ndienda kumuhe ciana tondu muiritu uri amuvire ini o hindi ni mahikanirie o hindi yo koguo ni ndaigua ruo kuheana ciana ciakwa na ndari na ciana ye ni ndaigua ruo kuheana ciana ciakwa koguo ngiuga atiriri ciana ciakwa ndikuheana no ye ni etagia ciana kia hinya nyauga no nginya akorwo muturire-ini wa ciana no ni tondu already ni ndari na bitterness still ndari na bitterness ngauga hapana ciana ciakwa itingirorwo ni mutumia ungi koguo tamu wanu ni ndehinyanireirie gwikaraga na ciana icio ngimugiria access ya ciana ngikara nacio ni ndarihagira bathi ni ndaheaga irio ndatie kindu aheaga ngikinya andu ngiona ni ndirahinyiririka ni guteceka muno na itheho na ciana ici no irateceka no irenda ithe ndirio hau na urimu wakwa ngugire ngiciria atiriri kethi gwi children niguo tondu ni etagia ciana kia hinya niguo ndimugiria access ya ciana pio ndio ni mweri wa 5 riu hau ndimugiria access ya ciana twakinya kuria tutiguithaniirie magitwira atiriri sasa nyinyi endeni kotini ngiuga atiriri nie ndiguthi gotini reke muthuri uyu athi gotini tondu ni arenda ciana ni already ndinacio athi gotini niguo heo ri ciana riu ndimenya eciririe atia twakinya muci ayandikire message akinjira ndagutigira Ngai riu anjira ndandigira Ngai na kuma hau agitinia communication nginya ya gwetha ciana nake ndaikara mweri umwe ngweri ngiona he haha ri ni kwanyitana ni gukunyitana na wiki na ndewika na gasara ri no kari atikaneni oguo no ngiona he ndireumiria atia na ciana ici no igathi gwetha ithe na ti ciana nini ngugi ni ciana nene he ngiona ni kwanyitana muthenya umwe ri riu hindi yo nditwo ni stress ndiramenya muturire wakwa kurora nako ndakinyira andu nginya ngeremo ni kuruta wira actually ni ndorite nginya wira-ini ngathie missing ngagera munene wakwa ndi handu fulani ndio kwa munene wakwa ni akona story no ngeremo ni kuruta wira no ni ndaikarire ngugi ndio na machungu muno to mundu ni turachati nake ngamwira ciana ciakwa itingirerwo ni mundu ungi akanjira atiri ciana icio ni ciakwa na mutumia ndi nake ni wakwa koguo ati undu kungiria ngaigua uru ngugi ngageria nginya kumutumanira wapi akinyira handu ngi ugisari ngisarenda na ngeigua riu o hindi ndi na bitterness ngiremo actually ngugi ndari ndukanirwo biu ndiari nie ndiemenyaga no ndageragia muno kuhitha kiundu kiu na ndiendaga nginya mami witu nake amenye kiundu kira ndiragerera to riu ndaturajira mami ndirio sawa support ya mami iria endaga ni ndamuheaga by the fully kabona njageria kuria no hakishe mami witu ndiramu support twaikara ngigua aca riu muturire wakwa ndiri kuri urarora nie muthenya umwe njikarite uguo ri ngigua nderwo anirekereria maundu maya na ningukurathima kugindokirira rucini ngiandikira muthuri ucio message ngimwira atiriri ni ndetikira woe ciana nie ni ndiri cio ya weekend tondu ye endaga aikarage na ciana tugacenjanagia weekly no nie ndiendaga weekly tondu ndona ni kuherithia ciana mara meguku mara ni ikare nacio riu ngiamura atiriri tondu ndathi gwa ciana ndamerire atiriri oyage ciana weekend ni ngaikara nacio weekdays akirega riu ni ndoka haria ndahorera na ngiuga riu marakara mareke mathire bitterness reke ndimiruturure tu focus na ciana ngimwira atiriri muhoro ndiraugaga njikarage na ciana weekdays ri niwe ndahe ofeo karaga na ciana weekdays wakinya Friday ukandehagira ciana ugacioya Sunday nya gwitikira ndari na thina akinjira ni sawa no ti ni ndauga niwe wauga ngimwira ni sawa ni ndi sawa no horo ucio actually tugiambia kurikanira kuma hau tukiambia kurikanira na ngikinya handu ngigua twi sawa riu tutirarua na ngigua ni ndaiganira na ngiuga onako mutumia uri ona ngikorwe muru atia ngugiri ndigona uria ngindecera ciana alafu na ciana ici ni igura akiaria kuguo ni ciana ngima hatire mwana mena miaka igana
munini era athi miaka 7 ucio ni mundu munna wa mbere ucio ngine 11 ucio ni andu agi matingiteseka acio ni matingiteseka ni andu moe kwaria afu they wanakuanga ma friends sana na baba yao actually ona magioka kwa weekend moragie igathira ri macoke kwao dadia na tukujia lini koguo hacia na ndingi muruta maximum hemwe go ndimuhe 100% nyarora hacia na icio wega pio he is a good man no harariri saitani ekuingirira handu ri you know mandiko maigaga ati saitani wira wa saitani ni kuiya kunoha na kuhuruja naguo murango wahingurwo ri wahingurwo ri saitani uka aingirage wothe because there is nothing taru menyene atiriri according to the story watu heri mundu ni mwendete na ni ukoretwo committed kuri we and for sure ndu muchitite si jam cheat by the no riri misunderstanding ino ri wendi wa Ngai you know na nikyo Ngai akwiria ati because you are innocent rekereria nigetha wone na ningi kurathima actually niguo ndekire na ni nyonete Ngai by the Ngai ndari andekereria ndire ndaga ngugi ya kureha nyumba ndire ndaga nyumba yakwa ndire yaga irio actually nimeishi vizuri na nihotete gwika maundu makwa na ni urekeire nginya ona uria actually nimewasamehe wote nginya aciari yake ndimarekeire madam wira ndimirekeire tondu kihi giakwa ni ukagika heto story akajira tuko na yule akajira ni mzuri na akona smile mzuri mamu wao ni mwana wako urajira ndaki tondu matigikaraga no ria mama mudogo riu ni oka akajira ni friend yangu actually kihi giakwa gikindarira arata ake ri ambagiriria na ithe agoka ucio nie njoka number 3 unie njokaga number 3 na sister yake number 4 nyamwira akajira ona ni ahe irio takana ngamwira wathi umucokeria ngatho muno ni andoragira twana twakwa wega actually ndi marekeire na ndire na bitterness nao tondu wa riri onake ni mundu ni endete kwendwo na ikoro ku niguo megwikara mena thayo ri niki makene na ringi kugiona ndiari rufaru rwake koko ndio it might be you never know mundu magaidu geta kwa ndio tofosaga icio na tondu ni ndahetio maundu maingi mara mangiatumite nyume na ngaregera kuu ri kiundu giki giokire ngugi no Ngai wa kweheragia ro nake eni na nikio njuga na kiundu giki guka kia madam ino kuni betray ri no mibango ya Ngai ngugi ani betray neguo nyume kukia hinya tondu kuma ndauma kuu actually mutore wakwa ni uhingukite na wina thayo ndina thayo irathimo nyingi muno ngari kihingo kia irathimo ciakwa ni ndathimetwo muno ni no wende mukuhika riu aca ngoge ni harito di aca kihiko thaici sa kuma nyume ndakona any relationship na ndireigwa ta ready ndiraigwa bado ndihe time tondu ndirenda ku grow kwanza ndina maundu ndirenda kwamba kuhingia no wende guthoma no ndirenda kuongerera githomo thaici ndina project ndirakira my mom iyo niyo project ndenda ku complete by December next year ni focus na ninge muci wakwa ngugi riu ndekugia muci wakwa ri hakuhika no wicirie kana no uhike no ndecirie kana nemwo no wende kugia kana ni njuga ndatonga ni ngugia kana kangi okay ndagia muci wakwa muhiku kana utari muhiku itari muhiku wethe mundu akuhe kana kana ucoke okuria we aca kuria ri kuria ndaumire munyetwo miri yothe actually ndionaga undu mwega ungituma njoke kuu wakinya wake kugia kana ndwagioka utwire ngugi thaici haria njikarite ri kihiko ni no kugia mwana ni no take your time ndirenda njoe ihinda riakwa relationship ni goka thutha-ini take your time na wire mwathani atiri uria wendaga ngaikara ri nike njikare uguo tondu njumi weregwa na atiriri maundu-ini maya me mothe ri Ngai hena kindu kiria agutwaraga nigetha ugatuike kabisa so it is good to trust in God na Ngai ni agutuma maundu mothe matuike ma kugacira kabisa yeah riu sawa de sawa na ndiraigua kugatha Ngai muno tondu ndiona taingi actually ithu angani atumia rimwe ni twikora handu turona ta tutangi survive tutari na mundu ucio ngi tondu nona ni mundu twanyitana nake ndirio munini koguo ndiona ta ingihota ta ndina muturire ungi kando nake ndonaga niwe mwisho you just believe in God yeah riu ri kanitha-ini no urathie
kanitha ne ndaumire PCA niki tondu nuona niwe wakindwarite PCA ndiari wa PCA ni ndaumire PCA na ngithie kanitha ungi ni kuriagira ni tondu Ngai ena hinya na maundu mothe ni mekwagira I believe ni ortogwete ni am a believer of Jesus Christ na ni juu mariko migate maundu mothe mahanika kwega kwa ndira mehokete Ngai tondu Ngai nionete uru ucio gigukinyira no agitikirie na hinya wake na ni angiarugamire namba 2 Ngai nyowe wari innocent no ndarugamire gukwariria arekire maundu mothe mahitane ni tondu wake no ari na gitumi ndigwo njuga ari na gitumi no ndandekereirie ni na Jesu twi haha uguo ndire ndago uga ni na Jesu twi haha tugacoka tumuone agikinya magego waku gugete ni riri wendo ni kindu kiega muno na ni hete kihiko gitio muno tondu ni ona thaici ndingihota guthii kugia relationship na muthuri wene actually ndingihota ni mokaga ingi muno no ndingihota ndikagira kiratu-ini uria maundu maria we wageragira ugiciria uguo mane no we angigerera maithori maria ndanarira ri mutumia ungiarira ni undu wakwa ndigwitikira baba acira nderago ndina watano rita makandimonaga ngugi mathire ku na nderetwo maku atano no ngari oatirwa baba atano na igwo ndakiharite hindi yo ndathia nginya kaguru ri matakiuma kindu no matiakiriho no thaici ndingikirega umwe haya nikirie mundu agenda gukinya ngiukinyana na mbere ku mundu agenda kwaria nawe namba yakwa ni 0707 15 7451 07 0707 15 7451 ni urjitikitie ugo ndakwenda ati Ngai witu ena hinya na ni akureka maundu mothe matuike magukinyanira na maundu mothe ni mekugacira I believe na Ngai we hinda ringi na nga believe ati maundu mothe no megukinyanira ni tondu Ngai ena hinya wacoka na nyuki utugeithanirie kuu uguo muthenya na tukana kundigo twetho tugurire nyama itigwo ma muka na nyuki muno ni ugatugurira nyama ni goge ni muka uri kumwega gukoma kuu wa gukoma ndiwe no anyama ndingirigwo wa gukoma ni gwito finally ugira muthuri ucio wako ngiona interview no ungimwira atia muthuri ucio no uri ngimwira ni riri ni ndimuhete gitio okay tigo simple tiete ni ndiramwenda no ni muthuri mwega muno tondu ni adoragira twana twakwa wega tutigiana gondo twarikanira actually ona ngimwira muthe ni ndirenda twana andehagira tini ngiraga ni worehaga ka make sure ni makinya magoka muthenya wa kumagira ni amagiraga na ni muthuri mwega pio na hati handu tungikihitania nake ringi tondu wa riri kira mwahitanagiria ni wendo na riu hatire ni wathirire wendo reke tu focus na ciana tondu ciana ici ni irendo ikure na ni irabatara wendo wa ciari otheri yes what about iri murato no mutumia wacokire akihika ukimwira atia mutumia ucio ri actually ndikora ngimahoera mathereme na arathimwo na kana gake okay Ngai njuga Ngai ni amurathi no kondio kana gwethethete akaga no njire Ngai amurathime na kana gake gikeno giake kiiganire gikeno giake gikinyanire ona kirora toto twakwa ri akorwe na gake ukimucokeria ngatho ni kurora twana twaku no ngucokeria ngatho ndikumugweta ni ewe no ndimucokeria ngatho muno na ndimwire tutiri uthu ringi actually twingenda tuture turi thu tondu nona ciana ciakwa ni cikara gwake no nyende ona hari ari igwa e comfortable tucamanie twaranirie yes ona muthuri wakwa ni ngumwira tondu ti twacamania actually arehaga ciana gacire tiga ha dropa gate ndro wa muona na maitho tutionanaga haya friend waku wa kubetereire friend uyu wakwa ri ni tucamanagia tugikara tauni o imwe ni mwaragia tuciaragia ni anyona akahepa akakada twacamania gafra ni akuinama no ndire na uru nake tondu ni akihuthirirwo ni Ngai kunjomora kuria jiteketie ni Ngai wa njomorire tiga gukorwo wina uru nake tondu uguo niguo ndire wikeri yes you know is okay yes ni ndimurekeire actually no ke tutwike arata ringi no muthuru wake ni anikai ni anicataga akanjuria no urenderea wega ngamwira indirio sawa no tutikiragia story hau akanjuria ni mwaranagiria na madam ngamwira aca father in law nake uyu wariri na machungu make ri no ukoragwo murituhire aca
actually ndimurekeire riu okay niwe ndira actually ndambire kurekera muthuri uyu wa ari wakwa na ngirekera madam ino yaingirire gwakwa iye ni ndirari nguite bado no kahinda last month mweri wa kenda ni ndarucire my brother na ndigeinuka na ndainuka kwi muthuri twacamanirie nake na akenjariria muno akinjira rekia muthuri uyu ithe ndwarekeire baby daddy koguo na muthuri murekere tondu ni ndaigua ndina maroro muno ngarigo areire kurugama gatagati niki ona mundu ndakiheagwo mweke akiari ni aheagwo mweke tondu ni mundu anjui miaka 10 ngugi mundu ko ni mundu njui piu anoka gwakwa ngamutungatira wega piu onda ngiakirorire kawega kamwe ni angiarorire kawega kamwe ngugi no ni wamurekeire ni ndiramurekeire piu na ona hindi yo niokire no ndahotire tutiahotire kwara ni ndangihotire ku face no niokaga na guoya no niokire muci mathiko no ndimurekeire family yothe ndimarekeire sister ciake ndicirekeire brother ciake ndicirekeire tondu gutire no harugambire na ni mangugi ona ara wanarugama nao ona tondu ciana icio ciao ni actually ni njikarite na ciana tondu akihikire tene no niwe first born kwao koguo ciana icio ciao ciothe igereire moko-ini makwa ngacituga cie cukuru ngacitugatira gutire wanahura nguo wi gwakwa ni ndamahuragira nguo muno koguo nao ni ndimarekeire baba ni ndimurekeire na no nyende tutuike arata tutige gukua grudge ino tondu na uti kundu ngigithie gutire handu ngigithie na already ni nyina wa ciana ciao thank you wathi kule tugeithani no thina thai wa mwathani niguo kwagira ni tondu ngai ena hinya thank you tugutige na Terrain Africa and finally Promito. Terrain Africa Properties Limited aya ni onjoria na endia a migunda mena projects kuria Joska na Matu na project yao iretagwo Barista Garden Phase 1 iratharanirwo ta Gimahiu riu ri mena Barista Gardens Phase 2 wina kamweke kawe kuonjorithia na Terrain Africa Properties Limited na njira ya kugura broti yaku no mahurire thimu 0794 355 161 0794 355 161 mahurire thimu wigire ngundu handu we mwega ritwa rekwa njitagwo Jimmy Kagoni kuma guku kwa Promito tukwiraga mundu wina kia na wina mugunda wake ungihota gwetha 30% ni tuhota kumuteithiriria na 70% tukamwakira kana no ngikorwo na mbeca ciothe guku gwitu ni tuguteithagiriria gwaka ufataraga kuhingura construction account riri ikinya ria mbere tugathikia-ini giaku tukona kuria urenda gwaka tugacoka tugeka mathabu nawe ma nyumba iria urenda gwaka kana ruthingo kana kirio gikobangite kurikiriria tugakwira wethe 30% ya mbeca iria tweka mathabu nawe na ithu tugakuongerera icio ingi tugacoka tugakuhe miaka 7 ukambiriria kurihaga o pore na ithu tugagwakira tugakunengera macabi ndĩrenda gukonia amwe aria moete ikinya riu ria kuhingura construction account na magatuonia ciao na tukamakira nyumba ta ici kundu gutiganite tore oronio haha kundu gutiganite aya ni andu moire oro ikinya oro rimwe tu ria kuhingura construction account kihinda-ini giki twina offer ya mundu wothe uri kuhingura construction account gwitu ne wona ambiriria gu save nekira ciringi 100 na ithu ni tukumuongerera ciringi 100 thiini wa construction account yake iri ta njira ya guteithiriria customers aitu mahote kuhingia kiroto kiao ya kugia na mwaka wao. Ici ni mbica cirakuonia wira uria tukoretwo turutite kuri andu aria makinyukitie ikinya ta riu ino ni micii yao na manyumba mao na thingo ciao kuria mareikarira tao.